Father, in the mighty name of Jesus, you have preserved us, my God. You have protected us, my Father. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Thank you, dear Lord. Thank you, my Father. Thank you, my Father. In the mighty name of Jesus. Ibada ya siku ya leo Bwana iko mikononi mwako Bwana. In the mighty name of Jesus. The 18th of January, my God. 2026, my God. We dedicate it to you, my Father. In the mighty name of Jesus. Uweze wa kutuongoza Bwana katika nyimbo zetu Bwana, katika maombi yetu Bwana, katika neno lako Bwana. In the mighty name of Jesus. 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 We invite your presence now. We invite your presence now, my Father. In the mighty name of Jesus. Tutembelee na njia ya kipekee Bwana. In the mighty name of Jesus. Come and refresh us, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We speak your life, my God. In this service, my Father. We speak your life, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. To those who will be leading in praise and worship, my God. We speak your life, my Father. We speak your life, my Father. We speak your life, my Father. In the mighty name of Jesus. To those who will be playing the instruments, my God. We speak your life, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. To the technical team, my God. The camera operators, my Father. We speak your life, my God. We speak your life, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. This is the day that you have made. This is the day that you have made, my Father. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. We enter your gates, my Father, with thanksgiving in our hearts. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea utukufu wote Bwana. Pokea utukufu wote Bwana. We worship you, my Father. Tunapoendelea na worship, my Father, tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu Bwana. Thank you, my Father, for your goodness and mercy. Bwana, moyo wangu
inua Bwana daima, inua Bwana, inua Bwana Yesu daima, inua Bwana, inua Bwana, Yesu Bwana moyo wangu, haleluya, inua Bwana moyo wangu daima, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, iwa damu, damu ya Yesu usafisha kabisa, damu ya Yesu, iyo damu, damu ya Yesu, iyo damu, damu ya Yesu usafisha kabisa, na nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu, haleluya, nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu, na nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu, asifiwe Mwokozi, mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba haleluya, asifiwe Mwokozi, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, iyo damu, damu ya Yesu usafisha kabisa, miracle worker, you are a miracle worker, come and do a miracle today, come and do a miracle today, miracle worker, you are a miracle worker, come and do a miracle today, come and do a miracle today, Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh.
Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Destiny changer, you are a destiny changer. Come and change our destiny today. Come and change our destiny today. Destiny changer. You are a destiny changer. Come and change our destiny today. Come and change our destiny changer. You are a destiny changer. Come and change our destiny today. Come and change our destiny today. Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh. Yahweh, you are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh. Yahweh, you are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, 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 you are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, you are a miracle working God. Your name is Yahweh. Destiny changer, you are a destiny changer. Come and change our destiny today. Come and change our destiny today. Miracle worker, you are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh. Yahweh, you are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, is Yahweh. Yahweh, you are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh,
is your name, oh Lord. Excellent, how excellent is your name, oh Lord. Excellent, how excellent is your name, how excellent is your name, how excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name, how excellent is your name, how excellent is your name, oh Lord. Wonderful is your name, oh Lord. Wonderful, how wonderful is your name, oh Lord. Wonderful, how wonderful is wonderful, how wonderful is wonderful, how wonderful is your name, oh Lord. How wonderful is your name, how wonderful is your name, how wonderful is your name, oh Lord. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩnene, Jesũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩnene, Jesũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩnene, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩnene, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩnene, Jesũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩnene, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩnene, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩnene, Jesũ. How mighty is your name, oh Lord. Mighty, how mighty is your name, oh Lord. Mighty, how mighty is mighty, how mighty is mighty, how mighty is your name, oh Lord. Mighty, how mighty is mighty, how mighty is your name, how mighty is your name, oh mighty, how mighty is your name, oh Lord. Mighty, how mighty is your name, oh mighty, Almighty is your name. mighty, how mighty is mighty, how mighty is your name, oh Lord. How mighty, how mighty is mighty, how mighty is mighty, how mighty is your name, oh Lord. We worship you this morning. We adore your name, Jehovah Father, for there is none like you, O God. You have done unto us, O God, what no man can do, Jehovah God. You have provided unto us, O Father. You have been there fighting our battles, O God, even in our absence, O God. Jehovah Father, we thank you. We say thank you for everything, God, that you have done into our lives, O God. And we say thank you, Father, for what you are still doing in our lives, O God. There is none to be compared unto you, Jehovah Father. There is none to be compared unto you, Jehovah Lord. Alone, Father, we are worshiping you this morning. Alone, Jehovah Father, we are worshiping this morning. We adore your name, O God. You are the Prince of Peace, O Father. You are Adonai, there is none like you, Allah. You are ever present, O God.
You are ever present, oh Father. Whenever we need you, Father, you are never far away from us, oh God. We worship you this morning. We glorify you this morning, oh God. We call upon you, Jehovah Father, that you may come, oh God, and meet us, oh God, in the points of our need, oh Father. It is upon you, Jehovah Father. It is upon you, Jehovah Lord, that we set our eyes upon, oh God. Oh Jehovah Father, do not pass over us, oh Jehovah. Do not pass over us this morning, in the mighty name of Jesus. Do not pass over us, oh God, this day, oh Father, in the name of Jesus, oh Father. We have gathered here, oh God, to listen unto you, Jehovah Father. Let us hear your voice, oh God. Let us hear your voice, oh Jehovah. May you open our ears, oh God, our inner ears, oh Father, our mind, oh God, that we may understand you, Jehovah, that we may understand your word, that we may understand your name, in the name of Jesus, oh God. Them that need you, Jehovah Father, to heal them, oh God. You are our healer, you are a wonderful healer. May you heal them this morning, may you heal them this day, in the name of Jesus, oh Father. Them that are sinking in debt, oh God, may you pay their debts, oh Father. May you make a way, Jehovah Father, as you made a way, Jehovah Father, as you made a way, Jehovah Lord. You are still making ways, oh God. We are waiting upon you, God. We are waiting upon you, Jehovah Father. May you hear us this morning. May you hear us this day, Jehovah Lord. May you hear us this day, God. May you carry our burdens, oh God. May you carry our burdens, oh Father. May you set us free, Jehovah Lord. In the name of Jesus, oh Father. May you set our minds free, God. May you set our souls free, Jehovah Father, that we may be able to serve you in truth and spirit, oh God. Oh Jehovah Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus, oh God. In the name of Jesus, oh God. In the name of Jesus. Hakuna kama wewe. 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 Hakuna
jina lako liabudiwe, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu uweza yote, hakuna kama wewe. Jina lako liabudiwe, hakuna kama wewe. Twasema hakuna kama wewe. Twasema hakuna kama wewe. Hakuna wewe. Twasema hakuna kama wewe. Hakuna
from now going on, my Father, may your presence walk with us, my Father. Tunasema ni asante kwa ibada ya siku ya leo Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema wewe ni Ebeneza Bwana, tukisema wewe ni Prince of Peace, my Father, tukisema wewe ni Lion of Judah, my Father. In the mighty name of Jesus, majina yote mazuri ni yako Bwana. In the mighty name of Jesus, tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, kila mtu akifungua mdomo wake Bwana akisema Mungu ni mwaminifu katika maisha yetu Bwana. In the mighty name of Jesus, just go before the Lord, tell him he is worthy to receive praise, tell him he is worthy to receive honor. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Dear Lord, we say thank you. Tunakuabudu Bwana, tunakuinua asubuhi ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus, you are worthy to receive all the praise, you are worthy to receive all the honor. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. It is your holy book, my God, the holy Bible, my Father. In Psalms 150 verse 6, my Father, you have reminded us, O Lord, that let everything that has breath praise the Lord. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we are here to praise you, my Father. We are here to worship you here. We are here to adore you, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana, tukisema wewe ni Mungu mkuu Bwana. In the mighty name of Jesus, thank you for what you have prepared today. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, this minute, my God, this hour, my Father, this service, my God, from now up to the end, my God, we call you Alpha, my God. We call you Alpha, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we call you the beginning, my God. In the mighty name of Jesus, you are Alpha and Omega in our lives, my God. You are Alpha and Omega in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, in our families, my God, you are Alpha and Omega. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, to all the learners, my God, you are Alpha and Omega. In the mighty name of Jesus, tunasema ni asante Bwana, tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus, thank you for your goodness, thank you for your mercies that are new every day, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, may your mercy, my God, may your mercies, my God, walk with us this day, my Father. In the mighty name of Jesus, peke yetu hatuwezi Bwana, peke yetu hatuwezi Bwana, peke yetu hatuwezi Bwana. In the mighty name of Jesus, you are our keeper, my God. In the mighty name of Jesus, may you preserve our life, my God. In 2026, my God, may you preserve our life, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, you are our refuge, my God. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. No weapon fashioned against us, no weapon fashioned against us that is going to prosper. In the mighty name of Jesus, because you are our keeper. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Siku ya leo Bwana, siku ya leo Bwana, tunakuhitaji Bwana. In the mighty name of Jesus, we need you today, my God. We need you today, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, utuongoze Bwana katika ibada ya siku ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the form of spiritual laziness, we refuse it, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, may you refresh each and every one of us. In the mighty name of Jesus, according to your mercies. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Bwana, tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, one thing we know, my God, one thing we know, my God, that you are not going to leave us. In the mighty name of Jesus, you are not going to leave us, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, to those who are depressed, my God, may you visit them this morning. In the mighty name of Jesus, and give them hope. Give them hope. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus,
in the mighty name of Jesus. To those who are mourning, my God, may you give them peace in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. To those who have come to the end, my God, may you revive them, my God. Revive them, my God, and give them life in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. To those in darkness, my God, to those in darkness, my Father, we speak light. We speak light, my Father, in the mighty name of Jesus. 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 To those who have come to the end, my God, may you visit them this morning. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You are the only source of our hope. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hatuna mwingine Bwana, ni wewe tu tunategemea Bwana asubuhi ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. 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 Let your kingdom come. Let your kingdom come. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Let your kingdom come. Let your kingdom come. Hallowed be thy name. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu Bwana. Tunakuinua Bwana. In the mighty name of Jesus. Lord, we exalt your name. We magnify your name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hakika wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu mkuu Bwana. Maishani mwetu Bwana. In the mighty name of Jesus. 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 Lord, we exalt your name. We magnify your name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tupatie nguvu Bwana. Miguu yetu Bwana. In the mighty name of Jesus. Give us strength, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu Bwana. Wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. Maishani mwetu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We are not going to become weary. In the mighty name of Jesus. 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 Even as we continue, my God, with worship, my God, in the mighty name of Jesus. Tunakuabudu Bwana. Tunakuinua Bwana. In the mighty name of Jesus. Tukiinua mikono yetu Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mkuu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Have your way, my God. Rafiki yangu wewe Jehova, safari yangu tatembea na wewe moja pamoja, na wewe pamoja pamoja.
niongoze safari leo nichukue mlangoni mwa mbinguni niingie nawe pamoja tuendelee na maombi. Ningeomba tutasoma Psalms 121. Utaketi tu dakika mbili tatu. Psalms 121. It is our prayer. Psalms 121. So I read Psalms 121 verse 1. I will lift up my eyes to the hills, from whence comes my help. Verse 2. My help comes from the Lord, who made heaven and earth. Bwana asifiwe sana. Our help will come from the Lord in 2026. As we lay a foundation for 2026, our prayer is that our help will come from the Lord, who made heaven and earth. Bwana asifiwe. Verse 3. He will not
allow your foot to be moved. He who keeps you will not slumber. Bwana asifiwe. So our God is not like us. He does not slumber. So anytime that you need him, just go at his feet. You present your prayers to him, and he is going to answer you. Bwana asifiwe sana. This is a great assurance to each and every one of us that our Creator will not slumber. Bwana asifiwe. Even if we are in challenges, even if we are going through a lot, our Maker will not slumber. Verse 4, behold, he who keeps Israel shall neither slumber nor sleep. Verse 5, this is our prayer. The Lord is your keeper. The Lord is your shade at your right hand. Bwana asifiwe sana. So we are calling our God our keeper in 2026. Bwana asifiwe sana. So when the Lord is our keeper, even if the enemy is planning to finish you, Bwana asifiwe, God will be there to preserve you. So the Lord is our keeper. Verse 6, the sun shall not strike you by day, nor the moon by night. Bwana asifiwe sana. So there is no harm that will find you during the day. There is no harm that will find you when we are sleeping. Bwana asifiwe sana. Because he has said, the sun shall not strike you by day, nor the moon by night. Verse 7, another prayer point we have is that the Lord shall preserve you from all evil. Bwana asifiwe sana. He shall preserve your soul. In 2026, our prayer is that the Lord shall preserve us. For us to get to 31st of December 2026, it will take the hand of God to preserve us. Bwana asifiwe. It will not take our effort. It will not take your effort. It is the Lord, our Lord, who is going to preserve us. Verse 8, another prayer point that we have there. The Lord shall preserve your going out and your coming in. Bwana asifiwe sana. From this time forth and even forevermore. Bwana asifiwe sana. So we are still in prayer, and I would like you to rise up on your feet. We are going to make a prayer, and we are going to be led by some people there. Bwana asifiwe sana. I will read Psalms 122 verse 1 and 2. Still we are still in Psalms, just verse 1 and 2. 122 verse 1 and 2. So I was glad when they said to me, let us go into the house of the Lord. Bwana asifiwe sana. I was glad when they said to me, let us go into the house of the Lord. We are here in the house of the Lord. Bwana asifiwe sana. And one thing we know is that our Lord and Savior Jesus Christ is going to meet each and every one of us. Bwana asifiwe. At the point of their need. He is the destiny changer, the great physician. Those who are sick, believe that you are going to be well. Even to our dear viewers, wherever you are, those maybe who are unwell, believe that our Lord Jesus Christ is going to heal you. Bwana asifiwe sana. Verse 2, our feet, as we stand, our feet have been standing. Bwana asifiwe sana. So I request you just to stand. Our feet have been standing within your gates, O Jerusalem. Our feet have been standing within your gates, O Jerusalem. Tukipatua hiyo worship, Bwana usehemu yangu, then we just go before the Lord. Kila mtu abie Mungu, you are my keeper 2026. Preserve
you are just asking God to preserve your soul in 2026. Bwana asifiwe sana. So tukipatiwa hiyo worship, just go before the Lord, worship ikiendelea, tell God to be your keeper in 2026. Tell God to preserve your life, the life of your dear ones. Bwana asifiwe sana. Yeah, so tupatiwe worship then. Bwana usemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe Bwana usemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea nawe pamoja na wewe, nawe pamoja nawe katika safari yangu tatembea nawe, niongoze safarini, mbele unichukue Bwana mlangoni mwa mbinguni, niingie nawe, niongoze safarini, mbele unichukue Bwana mlangoni mwa mbinguni, niingie nawe pamoja na wewe, pamoja nawe katika safari yangu niongoze safarini, mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni, niingie nawe pamoja na wewe, nawe pamoja nawe mlangoni mwa mbinguni, pamoja na wewe, nawe pamoja nawe mlangoni pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe
standing within your gates, my Father. We are standing within your gates, my Father. We are calling you our keeper, my Father. In 2026, my God, as we stand within your gates, my Father, we are calling you our keeper, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we are standing within your gates, my Father. Come and preserve our life, my Father. In 2026, my God, in the mighty name of Jesus, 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 we are standing within your gates, my God. We are standing within your gates, my God, asking for protection from you, my God. May you hold each and every one of us, my God, with your right hand, my Father. In 2026, my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we are standing within your gates, my God. We are standing within your gates, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, our going out is blessed, our coming in is blessed. In the mighty name of Jesus, may you confirm your word, my God. In the mighty name of Jesus, Psalms 121 verse 8, my God. In the mighty name of Jesus, we are standing within your gates, my Father, ready to hear your voice, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we are standing within your gates, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, asking for your protection, my God. In the mighty name of Jesus, for 2026, my God. In the mighty name of Jesus, we are standing within your gates, my God, asking for your grace, my Father. In the mighty name of Jesus, we are standing within your gates, my God, asking for your favor, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus, thank you for the one who is going to take us through, my God. Even as we continue to pray, my Father, may you use her, my God. In the mighty name of Jesus, even as she comes forward, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, may you use her, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, as she take us through, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, may you use her, my God. In the mighty name of Jesus, we are standing within your gates, my God, asking for your overflow, my God, asking for your presence, my God. We worship you, my God. We glorify your name, my Father. In the mighty name of Jesus, pokea sifa zote Bwana, pokea utukufu wote Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu Bwana, wewe ni Mungu mwema maishani mwetu Bwana. We look up to the mountains, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, our help is coming from you, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunaomba uwepo wako uende na sisi Bwana. 2026, my God. In the mighty name of Jesus, be our keeper, my God. Preserve our soul, my God. Preserve our life, my Father. In the mighty name of Jesus, to our family members, my God, we speak a blessing, my God. In the mighty name of Jesus, we rise against any form of revenge, my God, because we are standing within your gates, my Father. In the mighty name of Jesus, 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 you are our source of hope, my God. In the mighty name of Jesus, you are our victory, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we are not going to become weary. In the mighty name of Jesus, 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 may you give our feet strength, my God, according to Habakkuk 3, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, to the weak, my God, may you give them strength. We speak life, my God, to those who are about to give up. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus,
In the mighty name of Jesus. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. Pokea utukufu wote Bwana. Pokea utukufu wote Bwana. In the mighty name of Jesus. This is the day that you have made, my God, to deliver somebody, my God, to uplift somebody, my God, to give somebody hope, my God. In the mighty name of Jesus. To heal somebody, my God. In the mighty name of Jesus. This is a new beginning, my God. In the mighty name of Jesus. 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 Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. Tukiendelea kukuita Bwana. In the mighty name of Jesus. Matthew 18 verse 20, my God. In the mighty name of Jesus. Where two or where two or three are, my God, you are there, my Father. In the mighty name of Jesus. We are more than two, my God. We are calling upon your name, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Calling you our keeper, my God. For 2026, my God. Be our keeper, my Father. In the mighty name of Jesus. Hide us, my God, where the enemy cannot fight us. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea utukufu wote Bwana. Pokea utukufu wote Bwana. Kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. Tunapoendelea na maombi Bwana, tunasema ni asante Bwana. We worship and glorify your name. Amen. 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 Thank you, Holy Spirit of God. We worship you, Jesus. Great and awesome God you are. We bow ourselves before thee, O King of all glory. We say thank you for what you've done, my Redeemer Jesus. Tunakuabudu mfalme wa ajabu. Wewe ni Mungu asiyeshindwa. Tunaitana na kwako. Kwako kuna upendo. Tunanyenyekea chini ya miguu yako. Twasema ni asante mfalme wa ajabu. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema mfalme. Wewe ni mwema baba yetu. Umetupenda tu. Umetupenda tu Jehova. Hujaacha tuangamie. Umekuwa mwaminifu. Tunakupenda mfalme. Tunakupenda baba yetu. Tunakupenda baba yetu. Asante kwa fadhili zako. Asante kwa kutufadhili Jehova. Umetushika na mkono wako. Wakati adui walitaka kutuangamiza, ulikataa na uhai wetu. Ulikataa na nafsi zetu. Ulikataa na mioyo yetu. Umetuhifadhi mahali ambapo hatuwezi kufikiwa na adui. Umekuwa Mungu mwaminifu. Tunakupenda tu. Tunakuita tu. Mfalme mwema, mfalme mwaminifu. Twasema ni asante asubuhi njema. Hatutakuwa takatifu sana, ila imegharimu mkono wako juu ya maisha yetu. Tumekuona ukitubeba. Tumekuona ukituficha. Hatujakuwa watakatifu sana, ila kwa upendo wako umetuwezesha kuona siku ya leo. Twasema ni asante. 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 Tigo kinyato kinyire wakutene twarehera mioyo netha ciaku nyingi ma irekerete marakara wagakuona meya maito wana wendo waku uria waitire mutharabaine thakame yetheragia yatuthambia na yatukua umuthi githe tha ciaku gatorome githe ti honokanio waku Ngai Ngai wakwa amokera kumanogoci nitukwendete nitwanyiha nitukwendete nitwagukaira ndugakira ciana ciaku iguguthaitha ndugatagarare Ngai witu twagwa magoro-inĩ maku Ngai ndugatutagarare tekera tugotoigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu turona ũnene waku Ngai tondũ ti kwagĩrĩra netha nyingĩ cia mũtharaba
Uria ukinyeirie ngoro citũ ũgatwenda tua ũguo tũ ũgatũgũra ũguo tũ ũgatũitĩra thakame mũtharaba-inĩ ũguo tũ wĩra wa mũtharaba nĩ ũkinyereire ngoro citũ wĩra wa mũtharaba nĩ ũkinyereire athuri aya wĩra wa mũtharaba nĩ ũkinyereire atumia aya thengio nĩ ũguo wĩkĩte nĩtwagũtĩa wa mũthingu. We love you, Jesus. We say thank you, our daddy. You are our daddy. You are our father. Rambashia Ramasia Kadaya. Maizimanda Yazikaya. We gai. Oria wekaga gũtirĩ ũngĩka. Oria ũhonagia gũtirĩ ũngĩhonia. Oria ũhonagia gũtirĩ ũngĩhonia. Oria ũtũragia gũtirĩ ũngĩtũria. We Ngai ciothe. We ũrekete mĩĩrĩ itũ ĩkorwo na muoyo. Gĩtuonete ũnene waku tu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Barabara icio maitĩte thakame na makaiga nĩkuo mĩoyo yayo ĩgũthirĩra. Twathiĩ gũitanga thakame ya Jesũ, twaithaya thakame-inĩ ya Jesũ, matigũkinyĩrĩka nĩ gĩkuũ. Gĩkuũ gĩothe gĩbangĩtwo igũrũ wa ciana ciaku twakiagithia hinya rĩu na ndagĩka ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twatunyana mĩoyo ĩno kuma cioho-inĩ cia gĩkuũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mariba shaya darabazika ya bayano. Oh, Satan, you are losing your clip on these children of God. Yarabisha kata ya mazandari bazika. Makanda ya mazari bashiri bazika ya raba. We karama kata ya mayaro. We gaiwe. Nyuma kusia. We wagotewe. We hinyawe. Ogiteri waku ni ũkĩrĩte. Wathigariga na rĩmwe. Ogiteri waku ni ũkĩrĩte. Wambũtũ nene ya ita. Ithe tiwe ũracereirie ũraiga. Ũrabatara kahiga kau kamwe. Nako nĩ Jesũ. Kũrũa mbara citũ ciothe. Ngai nĩtwagũtĩa. Nĩtwagũtĩa Ngai. Ũrĩ twagũtĩa mũthamaki. Nĩtwagũtĩa baba witũ. Thengio nĩ wendo ũyũ wa mwanya. Thengio nĩ ũhitho ũyũ wa mwanya. Airĩtu aitũ nĩtwamatunyana kũrĩa marĩtwa mao mandĩkĩtwo atĩ matigũgũtungatĩra. Twoka kwandĩka atĩ ũthamaki wa thũ nĩ mũthiru. Airĩtu aitũ nĩmegũgũtungatĩra. Anake aitũ nĩmegũgũtungatĩra. Ihinda rĩa thũ gũthamaka upon our generation is over. We decree and declare the salvation of God is here in the precious mighty name of the Lord Jesus. To declare Roshine Saitani na weigwe dore na hinya igũrũ wa yuthi. Aya nĩ amũre nĩ akĩwangona. Aya nĩ amũre nĩ ũthamaki. Aya nĩ maciarithanĩtio na ũthamaki in the precious mighty name of the Lord Jesus. Nĩtwatunyana ciana citũ. Aya matigũkua. Saitani na weigwe hinya waku nĩ mũthiru igũrũ rĩa ciana citũ. Ũguo twamakuire nĩmakuĩtwo nĩ thakame. Riarame ciakanda ya Masaya. Jehova Ngai witũ kinya tureu ũharaganie mĩbango ya mũcukani. Nĩ tondũ ndĩrĩ na hinya na ndĩgũthamaka rĩngĩ. Your time is up. Satan, it is written when Elisha's nest is not well,
God of all peace, will soon crush Satan under our feet. And we declare in power and in authority that the devil, you are at our feet now. In the mighty name of the Lord Jesus, to declare more than a hinyana wadhani. Ate shaitani dogo dhamaka. Miayana ni yago safu gai. Miayana ni yago tugatera gai. Miayana tiyago dhiko 2026. My Father unatubeba. 2026 sisi ni wako. Tuko marangoni kwako. Doga totiga neria gai. Tuko marangoni kwako. Tunanyenyekea tu. Wacha ukakubali kusikia kilio cha wana wako. Twakuita mfalme mwema. Itikia tu kuitikia. Etekera wetekera. Wothaitheka. Etekera wetekera. Togothaithe tu. Togogwetatio sare hamwe na ithuĩ. Twahoya wĩingĩrĩre. Ciugo citũ itirĩ bata. Tũtarĩ na roho waku mũtheru. Reke atuĩke ndereba mwega mĩtũrĩre-inĩ itũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagitĩrithia athuri aya na atumia aya na ciana na yuthi thakame-inĩ ya Jesũ. Tũtikũriganĩrwo nĩ ndungata yaku. Mwathani we nĩwe ũĩ harĩa wendire hega hake na hau wamwendeire Ngai. Reke hatuĩke ha gũkũgocithia ũmwamũrĩire kĩgongona gĩaku agũtungatĩra mũtũũra muoyo. Nĩũmũtuĩte mũthamaki. My Father, my Father, twakũrerera tu nĩ ũndũ wa ndungata yaku. My Father, my Father, etekera tũgũkinya ũmũnyita guoko. Ndangĩhota atarĩ nawe. Rũru rũrũ mwĩhokeire akũrũhira kũ waga gũthiĩ nake. Rũru rũrũ agũtwara kũ waga kũmũnyita guoko. My Father, my Father, waga kũmwarĩria kũmera atĩa Ngai wa arĩa marĩ muoyo we gĩkĩgongona gĩa ũthingu. Twagũthaitha tuĩ etĩkĩra tu kũmũnyita guoko. Mũithe thakame-inĩ ya Jesũ nayo mĩguĩ yothe bangĩtwo agĩnĩcima nĩyo twaunanga na twagithia hinya rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Marima marĩa menjetwo Ngai witũ ro mathikathika. Mĩguĩ ĩrĩa ĩtũmĩtwo kũrĩ we nĩtwamiunanga thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Jesũ. Twamũkava na thakame ya Jesũ. We soak him in the blood of the Lamb, Jesus, in the mighty name of the Lord Jesus. And we declare, my Father, that niagũgũtungatĩra ũguo mwamũrĩte. Reke agerere wĩra-inĩ wake nĩgetha atungatĩre arĩa wĩtĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwagũtĩĩa mũno Ngai. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Thengio nĩ ũndũ wa gũtwaragĩria. Tũtingĩthiĩ tũtarĩ nawe tondũ ona tũtiũĩ njĩra. We nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro wa ma. Nĩwe ũtheri ũrĩa ũmũrĩkagĩra magũrũ maitũ. Tũgagĩthiĩ kũ tũtarĩ nawe. Tũtingĩthiĩ tũtarĩ na ũtheri. Gĩũke ũcangarĩrĩre mĩtũrĩre itũ nĩgetha Ngai tũgũtungatĩre ta Ngai wĩ muoyo. Nĩtwagũtĩĩa mũno we. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno gatũrũme. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Mwathani nĩtwahoera macini icio tũrathimĩte nacio. We Ngai ũtũũraga muoyo. Twacikava na thakame ya Jesũ. Mĩguĩ yothe shaitani angĩthondeka ĩciĩgie mũtũũra muoyo nĩtwamĩagithia hinya rĩu na ndagĩka ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaiga ici nĩcigũ spread the gospel. My Father, for we are not ashamed of the gospel. Ũguo nĩguo twa declare. Tũtiraiguĩra kiugo kĩa Ngai thoni. Koguo nĩtũkwanĩrĩra thĩ yothe menye atĩ nĩ kũrĩ na gatũrũme, atĩ nĩ kũrĩ na Jesũ warĩhire thirĩ harĩa mũtharaba-inĩ. Mathirĩ maitũ nĩ marĩhirwo. Gĩkuũ gĩothe twandĩkĩirwo. Jesũ witũ nĩ akuire. Koguo tũrĩ arĩhĩre thirĩ.
Ithuĩ tũtigũkua. Mwaka ũyũ nĩ wa gũtũra muoyo. Mwaka ũyũ nĩ wa kũnenehia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Wĩ wa gũtĩo mũnene Ngai witũ, wĩ wa kwambarario mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũkwendete mũno Jesũ. Ĩtĩkĩra kuonekana mĩtũrĩre-inĩ itũ mũtũra muoyo. Tũnyite guoko Ngai witũ, ona ndũkareke thũ ciũrie kaĩ Ngai wao athire kũ. Ndũkareke thũ ciũrie aya marahotwo Ngai ũrĩa meganaga nake gathiĩte kũ. We nĩwe twĩganaga nawe tondũ nĩwe witũ. Ũkiuga gĩaku kĩraiga, angĩkorwo no twĩtĩe no twĩtĩire nĩ kũiguana nawe. Atĩrĩrĩ mũtũra muoyo, arĩa makũĩ nĩ ũndũ witũ ndũkanareke macoke na thutha. Arĩa magũtĩaga nĩ ũndũ wa ndungata ciaku, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ndũkanareke mehũgũre. Tũromanyitĩte guoko monekanagĩra Jehova Ngai. Arĩa wĩgucĩrĩirie mũtũra muoyo kũhũthĩkĩra ciana ici ciaku, we Ngai wa arĩa marĩ muoyo, marũgamie nĩ twagũthaitha. Nĩ ndagũtĩa mũno Ngai. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Thank you my Father. Thank you King of all glory. Thank you my Jesus. Thank you for your salvation. Oh, thank you for rekindling your love. Oh, thank you Jehovah Father. Arĩa makue mathireirwo Jehova Ngai, nĩ ũtheri ũrĩa meguũrĩrĩria Jehova Ngai. Nĩ thengio nĩ ũguo ũreka, nĩ thengio nĩ ngoro ũrahonia, nĩ thengio nĩ airĩtu ũranyita guoko, nĩ thengio nĩ airĩtu ũrarũgamia, nĩ thengio nĩ anake ũrarũgamia, nĩ thengio nĩ athuri ũrarũgamia, thengio nĩ ciana ũrarũgamia, thengio nĩ amami witũ ũrarũgamia. Twahoya tũnua twao tũtharũkage ithima ci maĩ me muoyo. Tũnua twa atumia ya Ngai witũ reke tũtharũkage ithima cia maĩ me muoyo, nĩgetha magagũkenia tu Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũkwĩrirĩirie mũno Ngai, ĩtĩkĩra kuonekana, ĩtĩkĩra gũkinya nĩ twagũthaitha, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ithe ndũtũtuĩte mwerũru rwaku Ngai, ũgacoka ũkaiga Ngai witũ that we are your family members my Father. So we carry God's DNA my Father, and whatever we shall declare, it shall be done my Redeemer Jesus. For you've given us the power my Father, you've given us the dominion my Father over everything that moveth my Father, on the ground King of all glory, on the seas only Redeemer Jesus, and the fogs of the air my Lord Jesus. Twetia thayo waku Ngai witu, mothamaki mothe maria maragia kuria kuriku muno, ona kana riera-ini, ona kana maĩ-ini, ona kana thĩ nyũmũ, maria maragia mũgarũ na ciana cia wĩtĩkio matirĩ na hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia. Thank you nĩ wendo waku, thank you nĩ gũtwenda ũguo, thank you nĩ gũtũnyita guoko. Nĩ tũkwendete mũno, tũnyite guoko Mwathani, kĩra ciugo ciaku kanua-inĩ gaitũ, tũtigatuĩke andũ a ũguo, tũtuĩke the vessels cia bata thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ thank you mũrũ wa Ngai, thank you Jesũ mũrũ wa Ngai. Nĩ twagũtĩa tu, nĩ twakwambararia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki
twatembea na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe. Tusimame. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe. Maria basi kutaka ili niheshimiwe, nayani kutema shaka sawa sawa na wewe pamoja Pamoja na wewe na wewe pamoja pamoja na wewe kutema shaka sawa sawa na wewe, iongoze safarini, leo nichukue langoni mwa mbinguni, niingie na wewe pamoja wewe na wewe pamoja na wewe katika safari yako natembea na wewe pamoja na wewe pamoja Bwana na wewe katika safari yangu natembea na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe. Nĩ wega rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tondũ wa Ngai gũtũgomithania, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe riri ũngĩ rũcinĩ rwa mũthĩ, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ atwaranĩte na ithuĩ na ihoya, na nĩ twathiĩ gũtiriha mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũina rwĩmbo namba 31, na rwĩmbo rũrũ tũkũina tũhiũhĩtie, na nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrahoyaga ngoro citũ nĩ irainainire na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ithandũkũ rĩrĩa rĩ ngoro-inĩ citũ rĩa maathani rĩratuĩka rĩa kũinaina, rĩa kwagithio hinya, na rĩu nĩkĩo ndĩrenda tũine rwĩmbo rũrũ nĩgetha twĩtie hinya mwerũ thĩinĩ wa ũthĩnjĩri, thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa mawĩra maitũ na matũũra maitũ, na nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtuonekanĩra. Rwĩmbo rũrũ rũkarũine oro ũguo, ũrũine ũgĩtagia hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ njũĩ rũinagwo hĩndĩ ya mahoya,
no ihinda rĩrĩ ndĩrera tũrũine nĩgetha rwĩkĩre ngoro citũ hinya na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame, niwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire, meiana waganu na mahĩtia thambia there, ũnyĩtĩkia rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩtio thingu, baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40, nĩ andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina, tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia macio ndũgatũni, ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova, nĩagiririe marĩtwa itheru rĩconorwo, maguta marĩa wamũitĩrĩirie twamaconorithirie ndũrĩ, ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku Baba rĩrĩa itheru, Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo, rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ 7 rĩkĩũra, nĩ ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mũhianano, nowe ndũtariĩ togwa ihewi, ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, wĩna irathĩmo mĩthemba yothe cia kĩrĩkanĩro gĩaku, tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi, iria weranĩire na maroho manabii, atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru, Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo, rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ 7 rĩkĩũra, na nĩ ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mũhianano, nowe ndũtariĩ togwa itheru, ũikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, wĩna irathĩmo mĩthemba yothe cia kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ, tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi, iria weranĩire na maroho manabii, atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ. Ndagũtĩĩa Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa rũcinĩ ruo mũthĩ gũtwarahũra na gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku, ndakwĩra nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ wa hinya na ũhoti rĩrĩ guoko-inĩ gwaku, na rĩ ithandũkũ rĩa maathani rĩrĩa rĩ ngoro-inĩ citũ Mwathani, twahoya ũthĩkĩre hinya thĩinĩ wa ũtatũ waku mũtheru, kũhoya na gũcokia ngatho. Pastor Margaret.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kei tushokerie Ngai ngatho rucini ruru rwega ndi muhonoku nyenda Jesu ni amenyereire ni andorete na ritho riake riatha ni guthie tuguthie na mbere na guthaithana na kwira Ngai ni mwega ni tondu ni hinda ria mathaithana. Bwana asifiwe. Ni mwaka wa mathaithana. Bwana Yesu asifiwe. Yale yote itatupita tukikaa katika Mungu na tuikara tugithaithana na gathie turi hoto tushokerie thaithana Ngai tugishokagia ngatho. Asante tena Mungu wetu. Twasema ni asante asubuhi njema. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mtakatifu wa watakatifu. Gutire Ngai ungi uhana tawe mwathani. Ni utwekete wega, ni uturorete na ritho ria tha muthamaki mwega. We ni we kiambiriria gitu kiega muthamaki wa kigongona mwaka-ini uyu Jehova Jire wa 2026. Jehova ni tuonete ugiturwirira bara nyingi mwathani. Ni ututongoretie wega muthamaki wa thamaki. Ni wega ni tha ciaku muthamaki mwega. Ni wega ni utugi waku Ngai witu. Twakwambararia tunatwagucokeria ngatho. Ariothe makinyete kigongona-ini muthamaki wa matu-ini. Tio kawaida ni tha ciaku muthamaki witu. Ni tha no tugi muthamaki wa kigongona. Thie na mbere na gututongoria muthamaki wa thamaki. Thie na mbere na gututongoria ni tondu ni uri hinya mwathani. Thie na mbere na guturora ni tondu ritho riaku ni ritha mwathani, ni ritha nyingi mwathani mwega. Amukira ngumo no gociro cine ruru rwega Ngai witu. Muthenya wa umuthi muthamaki wa matu-ini. Kuma tha ici nginya ria turiuma kigongona-ini giki Ngai witu. Twarana na ithuo banereria na ithuo muthamaki witu. Komwa hamwe na ithuo umwe witu Jehova Jire. Mabataro maitu mothe ni umwe muthamaki mwega. Ni uturorete na ritho riaku Ngai witu. Ni wega ni tondu wa ndungata ciaku mwathani. Ni wega Ngai witu ni undu wa ndungata cia thuri Murungu. Ni wega oro ringi ni undu wa ndungata cia tumia muthamaki wakwa. Urogikumio na urogocwo Jehova. Asante kwa yo ibaji mfalme mwema. Jina lako liinuliwe sana na lipewe sifa. Tuongoze kiongozi mwema Baba yetu. Bila wewe hatuwezi mfalme mwema. Asante kwa watumishi wako Baba yangu. Tumeuona mkono wako juu yetu Jehova. Twasema ni asante kwa kila mmoja Baba yetu. Uinuliwe na upewe sifa Baba yetu. Na ni katika jina lako na la mwanao Yesu Kristo tuomba na atakuamini. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Mahinda-inĩ nĩ honokete mahinda ma rũcinĩ ndaigua rũkenera Ngai na kũmũcokeria ngatho tondũ nyonete Ngai mwĩhokeku na Ngai mũthingu. Nyonete akĩhingia ciĩranĩro na ikĩo ndĩrathiĩ na mbere na kũmwambararia tondũ nĩ ndĩramenya kũrĩa ndutĩte na kũrĩa guothe atuĩkĩte wa kũngeria. Ũndũ ũcio akanjĩkĩra hinya o mũthenya ngatuĩka wa kũmumbũra na kwambaria rĩtwa rĩake tondũ nĩ abatiĩ kũgocwo ona kwĩnyihĩrio. Tũthiĩ na mbere na mathaithana ni undu wa maundu maria Ngai ekite. Twacokia ngatho twatia ritwa riaku itheru twakwambararia mwathani togo no wagirire Jesu. Witagwo Ngai tondu Ngai kihoti tondu gutiri gote kigongona githeru. Tukayagira twi guku thi ugatwiteka wigiti-ini kia unene ona kia uthingu mwathani. Undu ucio ni kamaide ma rucini turagwo twika wa kugocwo no twika wa kunenehio ona twika wa gutio no twika wa gutugirio mwathani. Ngai nĩ nyingĩ cirahoya gũkũ mũhuro wa riũa mwathani no gũtirĩ ũhana tawe kĩgongona gĩtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe kĩgongona gĩtheru. Marĩa wĩkaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩka Ngai. Ũthamaki wothe wa igũrũ nĩ ũrathamaka ona ũthamaki wothe wa mũhuro nĩ ũrathamaka mwathani. Gũtirĩ ũthamaki ũkoragwo igũrũ rĩaku mwathani na ikĩo mahinda mandĩratia rĩtwa kuga no wagire kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndagũtũgire nĩ ndakwambararia mwathani ona kuga no wagĩrĩire Jesu. Nĩ tũramenya wĩ mũtheru na wĩ mũtheru Ngai watona wĩ mũthingu Ngai wa Israeli. Na oratwira no nginya tungituika guthera tondu nawe wi mutheru Ngai wa Israeli. Ni tumenya tugatuika gutaukirwo wendo ri ngwataniro na aria mehagie mwathani ona aria maragia maheni mwathani Ngai ona aria makona mwitio na mwitugirio mwathani uga matirugamaga mbere yaku mwathani uga mutire ngwataniro Ngai wa Israeli. Ni ndiraguthaitha mahinda ma rucini mwathani tondu we Jesu Kristo wa Nazarethi we no uratuikira wa gutwira mwathani twithahagia na ciugo cia tunu twitu mwathani tunu twitu ni twaritie mwathani Ngai ni twarireirie Ngai wa Israeli kigongona kiama tukario na maundu matari mauthingu mwathani mato maitu ne maiguite baba maitho maitu ne monete mwathani Ngai moko na mahutitie indo ciithahu mwathani ona maguru maitu ne marangite mwathani no ni turaguthaitha ndagika-ini ino baba ni undu wa thakame ya gaturume mwathani ira itikire mwatharafa-ini Ngai wa Israeli urauga ni irathambia na ni iratheria mwathani urauga iratutheria Jesu Kristo wa Nazarethi gukira barafu
wabire kirima iguru mwathani ngai ni turaria thakame ya Jesu ndagika-ini ino mwathani ni merahure thiini witu Jesu Kristo Nazarethi ni tunyuite thiini wa thakame ya Jesu kiona-ini giki mwathani ona mwiri waku ni turite Jesu merahure thiini witu ndagika-ini ino mwathani iriki guthathambia na ituike ya gututheria mwathani reke itherie matu maitu maigue mugambo waku mwathani reke itherie maitho maitu mone mawiko maku ngai tangatha miri ino itu mwathani ngai kiria gitothe gitonyete kuo mwathani ngai kirutururo ndagika-ini ino ngai wa Israeli miri itu ni ya gutungatira mwathani miri itu ni hekaru yaku theru mwathani miri itu tigetumiro kia mirimu mwathani kiria giothe gitonyete kuo baba thiini wa miri itu mwathani ngai gitagireire ndagika-ini ino mwathani reke gituike gia kurutururwo mwathani ngai giothe kirutururwo ngai wa Israeli thiini wa miri itu mwathani ngai kuria guothe turacaya mwathani ngai riu ndagika-ini ino Jesu Kristo wa Nazarethi giothe gituike gia kurutururwo kiogona githeru nacio ngoro citu mwathani ngai twina ngoro ingi nyumu mwathani ngai itarahota gutungatira mwathani ngai ngoro iremetwo ni gukurekera mwathani ngoro itarahota gucemeheana ngai wa Israeli nacio ngoro icio baba ri we no garuraga ngoro mwathani uroga mandiko-ini maku baba atamari na ngoro nyumu ta mahiga mwathani we no uracigarurire mwathani uramahe ngoro ta nyama mwathani cia gutungatira mwathani ngai tuhote kurekanira mwathani ngai tuhote kurumia mathani maku baba tuhote kwihumba nguo ya uthingu mwathani turutage magongona ma uthingu mbere yaku mwathani magongona ma ukugocithia mwathani ngai etho goco no tuika wa kunenehio ndagikene na ithaa riri mwathani ngai ni ndiraguthaitha na ngakuririra mwathani kigongona kiama na kio uthingu mwathani cuthira ni urauga mandiko-ini maku mwathani ni kuri magongona mahandirwo mwathani ni kuri andu angi maririe miario mwathani ona aria maitaga thakame mwathani ni kuri angi maigaga atiriri baba ati moha ni moha mwathani na mauga maruma ni maruma mwathani ni kuri maturite mohete mwathani ona tugondu twaku ngai wa Israeli urauga mambe mitego mwathani manyitaga andu aku ta nyoni mwathani manyita maroho mao ngai wa Israeli kigongona kiama na kio uthingu mwathani na aria manyititwo kuo mwathani ni makenyititwo igongona-ini ngurani mena mucayo ngai wa Israeli kou ni kuo mararutwo magongona kou ni kuo maraitwo thakame mwathani mandikirwo mithenya yao mwathani gwatonya ya kweherio ngai wa Israeli mandiko-ini maku ni uraiga mwathani andu acio matirugamagia kihoto maticayagira mwana wa Goliai ona uria muthini maticayagira mwathani gutire kihoto marugamagia mwathani macayagira nda ciao mwathani ngai na uraga mandiko-ini maku atiriri ni ugatamburukia guoko gwaku na iguru ni ukarihirio muthini ngai ni ukarihirio ucaite mwathani mainde ma rucini ni turaguthaitha na ni turagwita mwathani ngai twi kigongona-ini giki mwathani woi kigongona ngai turaguthaitha mwathani ndagikene na ithaa riri baba ni turetia mugambo waku mwathani urauga mandiko-ini maku ngai ati naguo mugambo waku mwathani umaga nene cia mwaki urauga mugambo waku baba ni uthingithagia weru ona mugambo waku mwathani niguo rekagiria ngwana heni mwathani ngai turaria mugambo ucio mwathani mahindi-ini ma marucini mwathani ni turokirira magongona mwathani aria othe maitaga thakame marugamite na mehandite mahindi-ini ma marucini mwathani uraga ni ucuthagiriria thi rikagucuthiriria mwathani magongona maya kuria mari kuria wothe mahanditwo mwathani urare na Joshua mwathani akihurana na Filisti mwathani urauga Afilisti mwathani mahiga maku matonyire marima mamaninire marima-ini mwathani kou ni kuo matonyire mwathani mainde ma marucini mwathani twetie makara maku ma mwaki ni magwa igongona-ini icio mwathani ngai reke matikahitie mwathani kuria gothe mahanditwo mwathani na kuria gothe mambitwo mwathani mahiga maku ma mwaki magwe kou ngai wa Israeli kurumania magongona maya mwathani mafacanie thi ngai wa Israeli andu aku ni macaite mwathani andu aku ni maririte mwathani igwa mukayo ngai wa Israeli utuaga ngai wa kihoto mwathani na ndirugamia kihoto ngai wa Israeli rugamia kihoto kia andu aku mwathani matura mariraga mwathani matura macayaga baba andu angi ni ciana ciao mwathani ni ciakirio waganu-ini mwathani ikiremwo na kuma njohi-ini ikiremwo na kuma waganu-ini mwathani ni twaguthaitha mwathani mainde ma marucini mwathani magongona maya mwathani
mwathani nimo turokerera mwathani maithe ma rucini mwathani ne turamokerera mwathani Ngai na mugambo waku baba urekereria mugambo waku mwathani ucio thingithagia weruri ni uthingithia magongona macio ni umathingithia kuria mari ne maturanio mwathani marugamita na mehandite mabacanie thi mwathani Ngai ni ukamabacania thi niguo mugambo wa mandiko maku marauga mahorithanie thi mwathani Ngai urauga magongona macio ni makomboka mwathani o toria mungomboragwo mwathani wigataro-ini Ngai wa Israeli mothe ni momborwo niwe na magithio kiene niwe mwathani naguo mwaki waku ri ni utonye tiri-ini kou mari Ngai wa Israeli naguo mwaki waku ri ni utonye mai-ini o gitina Ngai wa Israeli maria mahanditwo mai-ini mang'auranirie kuo mwathani maria mahanditwo tiri-ini mang'auranirie kuo Ngai wa Israeli nigetha utuike wa kugocwo ona utuike wa kunenehio we Ngai mwihokeku mwathani na we Ngai muthingu mwathani urauga mandiko-ini maku baba na ate matuko-ini macio ritwa riaku ritiroekaine no ni uratamburukia gwako gwaku na iguru uragocithia ritwa riaku itheru teithia ritwa riaku itheru gocithia ritwa riaku itheru ni uragocithia ritwa riaku ugikura Israeli mwathani wa Firauni Ngai wa Israeli Musa ararugamire arauga nao makiuma kuo mwathani gutire kindu megutiga kuo ona ihungo matigutiga mwathani na wandu waku mwathani Ngai kire giothe kiao kioyetwo gutire kindu megutiga mwathani matigutiga fedha ciao matigutiga dhahabu ciao matigutiga ngari ciao matigutiga nyumba ciao matigutiga ihiko ciao ciana cio itigotigwo utungata ndugutigwo gukie kindu gigutigwo mwathani ni tukuma nacio baba tigaketie cicitu mwathani ni twaguthaitha mwathani kigongona githeru uria uturaga muoyo naguo hinya waku Ngai gocithia ritwa riaku urauga atiriri mwathani ni ugocithagia ritwa riaku ni urathimaga andu aku uteithia ritwa riaku itheru rethima andu aya mwathani Ngai ugocithia ritwa riaku itheru reke utuika wa kugocwo mwathani reke utuika wa kunenehio ona utuika wa kwambarario mwathani riu ndagika-ini ino Ngai wa Israeli kigongona kiama ona kia uthingu mwathani Ngai tuika wa kuririkana riu ndagika-ino ina ithaa riri mwathani gwatani undu wa ciana mwathani kuria guothe ciraiwo mwathani we ni twaguthaitha cirarutwo magongona we ni twaguthaitha Ngai wa Israeli uthamaki urugamite na wihandite ni turaukirira mwathani ni turautungumania mwathani twi kigongona-ini giaku Ngai ni tukuharagania mwathani ciana citu itigutwo magongona itigũitwo thakame mwathani ni turarega Ngai wa Israeli ni turarega kigongona githeru ni tukuga Ngai wa Israeli no turathimite na ciana ici no roga ciana ni kirathimo citu ikuirwo ni mucukani ni turarega nacio Ngai wa Israeli na aria mararuta mawira maya mwe maitho-ini maku ni umoi na ni uramona kuria mari mwathani na tondu we uroga atiriri mwathani naguo gwoko-ini gwaku ri urauga wina mucara mwathani wa mundu uria muthingu ona wa mundu uria mwaganu na ureke mamukire mwathani ni wira uria marutite mwathani o mundu amukire Ngai wa Israeli na nigetha gocwo no tuike wa kunenehio kigongona githeru ni turakwambararia mwathani ni ndiratia ritwa riaku itheru ona kuga no wagirire Jesu thiini wa kigongona giki kwina muthinjiri mwathani ne baba urugamite mbere yake mwathani ni wira umwe Ngai wa Israeli we ni wamwamurire ukimuitiriria maguta riu ndagika-ini ino mwathani we ni we ui baba kire wonire thiini wake we ni getha mwamure we ni we ui Ngai wa Israeli riu ndagika-ini ino mwathani na ithaa riri Ngai wa Israeli tondu tuana kihoto mwathani ndarugamia ngarama yothe rutitwo ndi Bishop John Githire mwathani anaruta ya mwiri wake anaruta ya fedha ciake ndarugamia mbere yaku mwathani ona maguta maria maitiriirie ndarugamia riri igongona rirugame mbere yaku mwathani ndagika-ino ithaa riri rituike ria guthamaka rianjie kumomora rianjie gutungumania kirugamite mbere yake kiria kihandite mwathani mbere ya utungata wake giothe uharaganie mwathani kingirugama mucie wake giothe utungumanie mwathani ni turaguthaitha Ngai wa Israeli uria uturaga muoyo rugamia kihoto mwathani rugamia kihoto giake rugamia kihoto Ngai urauga ni uruwagiria ruithagia thamaki ni arawitiriirie maguta mwathani gocithia ritwa riaku mwathani
no mwamũkĩrithie hinya mwathani hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ mwathani Ngai arogamĩirie ithenya rĩaku Ngai wa Isiraeli ũmũhe hinya maithe umanĩte na kũrĩ mwathani na kũrĩa arorete mwathani nĩ egũtuĩka wa gũkinya mwathani nĩ egũtuĩka wa gũkinya Ngai wa Isiraeli ndegũkua gĩkuũ kĩa mũcukani nĩ egũtũũra muoyo Ngai wa Isiraeli ndagũtungata na condition cia mũcukani agũtungata ta kwenda gwaku mwathani na nĩgetha gũcwo no tuĩke wa kũnenehio kĩgongona gĩtheru Ngai wa Isiraeli ũngerika gũthamaka mwathani weke maũndũ mana ma ũthingu mwathani nĩ tũkũgoca rĩĩtwa rĩaku Ngai na maithe ma twagũthaitha mwathani nĩ maroho mothe ma revenge marĩa marahũkaga mwathani Ngai magathi thĩinĩ wa mĩciĩ itũ kana magathi mawĩra-inĩ mwathani Ngai mothe nĩ tũraregana na mũbaba thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Nazarethi nĩ twagũtha ndagĩka-inĩ ĩno mwathani maroho macio mothe mwathani Ngai matũmwo thutha nĩ mwaki waku Ngai manangwo nĩ mwaki waku mwathani matikwereheria thĩinĩ wa mĩciĩ itũ mwathani matikwereheria mawĩra-inĩ maitũ mwathani Ngai matikwereheria thĩinĩ wa ciana citũ mwathani ona hingo-inĩ ciothe gũndũ mekuona kamweke mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Nazarethi nĩ tũkwaria ũhotani ũrĩa umanĩte na kũrwe nĩ tũkũina rwĩmbo rwa ũhotani tondũ we nĩwe tũrambararia mwathani nĩ tũkũina rwĩmbo rwa gũtooria tondũ we tũrambararia mwathani Ngai na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũretia riri waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũroga maandĩko-inĩ maku Ngai atĩ macerafi na makerafi mambararia mathagu mao rĩ kũgĩaga riri waku mwathani kĩgongona gĩkĩ rĩ ndetia riri waku baba ndetia riri waku mwathani ũrĩa umanĩte na kũrwe ndetia hinya waku ũrĩa umanĩte na kũrwe ũrĩa mũrwaru mwathani Ngai reke amũkĩre ũhonio mwathani ũrĩa othe mũrwaru Ngai wa Isiraeli amũkĩre ũhonio umanĩte na kũrwe ũrĩa ũtarĩ thayũ mũhe thayũ Ngai wa Isiraeli ũrĩa ũtarĩ hinya mũhe hinya umanĩte na kũrwe mwathani arĩa indo cio nyarirĩtwo macokanĩrĩrie mwathani thamaka mawĩra-inĩ ma andũ Ngai thamaka ũtungata-inĩ mwathani Ngai na nĩgetha ũcio no tuĩke wa kũnenehio rĩu ndagĩka-inĩ ĩno mwathani Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ wa ũteithio wa roho waku mũtheru angĩtuĩka wa kũharũrũka mwathani Ngai akorwo hamwe na ithuĩ na tũgĩe ngwatanĩro theru mwathani nĩ tũgũkomba tũgwarĩre Ngai wa Isiraeli reke mawĩra wothe tũkũruta thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mwathani tũrute twĩ thĩinĩ wa roho waku mũtheru reke angĩona wĩikaro thĩinĩ wa ngoro citũ reke angĩtuĩka wa gũtũrĩithia mwathani reke anyite methugunda maitũ mwathani reke anyite ngoro citũ mwathani Ngai nĩgetha tũtuĩke wa kwambararia mwathani na ũngĩtuĩka wa thamaka Ngai wa Isiraeli nĩ tũgũkũgoca kuga nĩ wagĩrĩire mwathani rĩu matakumithĩtie Ngai wa Isiraeli nĩ ũkũharũka na ũtuĩka wa kũhingia thĩinĩ wa thakame ya Jesu kwa tũgetĩkia tũgacokia ngatho amen amen amen. Nyĩmbo cia gũthathaiya nĩ twatiriha kĩbindi kĩu twĩ kĩbindi-inĩ gĩa ũthĩnjĩri. Karibu sana ndungata ya Ngai Ngai agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Kamwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku Mwathani Jesu ũtonye thĩinĩ Kamwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku Mwathani Jesu ũtonye thĩinĩ iriũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩru nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ gũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ningĩ onacio ihurunjĩtwo kaingĩ kũgwata ũgenia thĩ tondũ
nĩ mbataragio nĩ tondũ ũcio ndakũhoya ũke gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe mathĩna macio manyonagia atĩ nĩ mbataragio ndinogete nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro ndinogete nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa ani wakwa njakanĩria tawa umĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire ani nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njageio ndinatonya nyũmba ndakorire aira aniĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira akora thuri ngĩtuĩka mũthuri akora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũũru nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩhoto waragia kiugo gĩkahotana nawe nĩ warũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku Ngai gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku na niĩ njagĩte guoya nĩkũmenya wega nĩndũmĩrĩire njambe rĩũrũme ona mangĩũka mega kana moru na niĩ ndanyita mega ngatoria maũru nyunage maru ngoiga nĩ wega rũgendo rũrũ rwakinya mũthia na niĩ nĩnjũĩ wega ngakena mũno amoĩ maitho makwa nĩ makeyonera ũrĩa nderirwo nĩngeyonera acio irĩkanĩro ciothe nĩikahinga cia andũ arĩa athingu matũũre na thayũ ngoro-inĩ ciao iurũkĩte gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku Ngai gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku baba njagĩte guoya nĩkũmenya wega nĩndũmĩrĩire njambe rĩũrũme amoĩ ona mangĩũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyunage maru ngoiga nĩ wega rũgendo rũrũ
cia watho ũrĩa ũtũũraga nyũmba-inĩ yaku naniĩ nĩguo ndikae kũnyita kaũru tondũ waigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũũru rũgendo rũrũ rwakinya mũthia naniĩ nĩnjũĩ wega ngakena mũno na moĩ maitho makwa nĩ makerorera ũrĩa nderirwo nĩkeonera nacio irĩkanĩro ciothe nĩikahinga na andũ arĩa athingu matũũre na thayũ ngoro-inĩ ciao iurũkĩte rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩ makerorera ũrĩa nderirwo nĩkeonera nacio irĩkanĩro ciothe nĩikahinga cia andũ arĩa athingu matũũre na thayũ ngoro-inĩ ciao iurũkĩte. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ thayũ mũingĩ. Jesu kĩgongona gĩtheru wĩ mwagĩrĩru. Magũrũ marĩa tũrũgamĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ njũĩ ti matheru. Magũrũ maya ndũgamĩte namo nĩ njũĩ ti matheru. Mwĩrĩ ũyũ nĩ njũĩ ti mũtheru. Ndigaine kwambararia moko ndĩmaroretie na kũrĩ we nĩgetha ũtũiguĩrĩre tha. Mĩrĩ ĩno itũ ĩiyũrĩte mageca no nĩ tũkire njĩra-inĩ ciaku. Nĩ tũkire kĩgongona-inĩ gĩaku. Meciria maitũ ti matheru. Meciria maya makwa ti matheru. Ngoro citũ ti theru. Ngai tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha Mũrungu ũrĩ hinya. Tũtiĩkĩte maũndũ ma gũkũgocithia. Tũiguĩrĩre tha Mũrĩithi ũrĩ hinya. Magũrũ maya ndũgamĩte namo kĩgongona-inĩ ti matheru. Ti matheru Jehova. Mwĩrĩ ũyũ ti mũtheru. Rũrĩmĩ rũrũ ti rũtheru. No rwaragia maũndũ ma marakara. No maragia maũndũ matangĩkũgocithia. Ngoro ĩno ti theru. Ngoro ĩno yakwa ti theru. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no ithugundaga maũndũ matangĩkũgocithia. Tũtirĩ atheru. Tũtiagĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai. Mĩcemanio ĩrĩa tũcemanagia ti mĩtheru na ti o thingu. Ona ti ya kwarĩrĩria rĩtwa rĩaku. Nĩ ya kwarĩrĩria andũ. Nĩ ya kwarĩrĩra andũ. No mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, reke ũkorwo wĩ wa mwanya. Reke ũkorwo wĩ wa mwanya. Nĩ tũtũnganĩte cikaro itiganĩte na nĩmĩ citũ igacukana na ikarĩrĩra andũ. Ũguo tũtirĩ atheru. Magũrũ maya maitũ no merehete na magetwara itindo-inĩ itangĩkũgocithia. Ũguo magũrũ maitũ ti matheru. No nĩ ngũgũtĩa tondũ ndũnamaharaganĩria njĩra-inĩ. Nĩ watũma makinye kĩgongona-inĩ. Moko maitũ maũndũ marĩa mekaga ti matheru. No nĩ wetĩkĩria moko maya kũingĩra kĩgongona-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Maitho maitũ ti matheru.
nimonete maundu matari na uteithio na kiguni Jehova na tukameririria muno matu maitu ti matheru nimaiguite maundu matangi kugocithia nimendete guthikiriria njuku na ndeto itari kiguni uguo matu maitu ti matheru na tondu ni turenda gukuigua Ngai tondu ni turenda gukuona muriithi uri tha ndugitikire kuhuthira thakame yaku irera itikire mutharaba iguru nigethe tuthambie na tutherie nitwetikaniria na kirindi giki miri no itu ti mitheru maguru maitu ti matheru no me njira-ini ciaku meciria maitu ti matheru no me kigongona-ini giaku ithuĩ nĩ ithuĩ tũrakaraga ithuĩ nĩ ithuĩ tũtakũgocithagia ithuĩ nĩ ithuĩ tũtakũiguaga warakarĩra Musa ithenya-inĩ rĩa gatagatĩ ka maaĩ na ihiga nĩ ũrĩa mwandĩkĩire ũrĩa twandĩkĩire tharia na thakame theru ya gatũrũme ũrĩa tũcukĩirwo tharia na thakame theru ya gatũrũme na rĩkorwo watũhe ndagĩka ithano tu tũthikĩrĩrie tũrakwĩra tũrĩ andũ rũcinĩ rũrũ tũrakwĩra tũrĩ andũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nawe nĩwe watũmbire na moko maku twĩ wĩra wa moko maku Ngai twĩ wĩra wa moko maku Ngai twĩtĩkĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani weherie marakara maitũ weherie matũkũya maitũ weherie ũrimũ witũ twaregana na roho wa ũrimũ ũrimũ wa kĩrĩndĩ twehererie woi twehererie ũrimũ wa kĩrĩndĩ nigetha tũgũtungate na njĩra ya ũũgĩ tũgũtungate na njĩra ya ũmenyo tũgũtungate na njĩra ĩtiganĩte nĩ tondũ wĩ Ngai tũkũgocithie na tũgũtĩithie mĩĩrĩ ĩno ndĩragũkenia hekarũ ĩno yaku nĩ ngacu na ĩna gĩko no mĩthambio mĩtherie twamĩthambia na twamĩtheria na thakame theru ya gatũrũme nĩ wega Ngai nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũtũgĩria mũno we wetĩkĩria tu tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩaku we wetĩkĩria tu ciĩga icio na itarĩ theru ciũke kĩgongona-inĩ gĩaku watwĩtĩkĩria nĩkĩ Jehova watũthura nĩkĩ watwĩhokera mũthenya ũyũ nĩkĩ Mwathani ũyũ nigetha tuge rĩtwa rĩaku nĩ itheru tuge rĩtwa rĩaku nĩ rĩa ũhotani rĩtwa rĩaku nĩ rĩa mũraga rĩtwa rĩaku nĩ itheru rĩtwa rĩaku nĩ itheru nĩrĩo tũkũgoca nĩrĩo tũkwambararia watwĩhokera ithaa rĩrĩ nĩkĩ reke tuge tuĩ Ngai nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩega na kĩiganu nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa gũtwĩhokera Mwathani watũma tũtũngane ũngano-inĩ ũyũ nĩkĩ we nowe wiki ũĩ we Jehova nowe wiki ũĩ nĩkĩ gĩgũtũra muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ gĩtegũthira mũthenya wa ũmũthĩ we wiki nowe ũĩ nĩkĩ gĩtekwĩhio nĩ thĩ mũthenya wa ũmũthĩ we wiki nowe ũĩ we wiki nowe ũĩ igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ nĩ ciaku gũkũ mũhuro wa riũa nĩ gwaku kũrĩa tũtũraga no gwaku kũrĩa tũikaraga no gwaku ona gũkũ tũrĩ no gwaku nĩkĩ ũrenda tũtirĩrĩre Jehova we nĩwe ũĩ nĩkĩ ũrenda tũrũgamie Jehova we nĩwe ũĩ nĩkĩ ũrenda gĩtũre muoyo Ngai witũ we nowe ũĩ twĩtĩkĩrie tu mũrĩithi ũrĩ tha tũthambĩrie moko maya na thakame ya gatũrũme matigaine tũmarorie na igũrũ na kũrĩ we matigaine tũmambararie na kũrĩ we tondũ matikũgocithĩtie magũrũ maya matikũgocithĩtie nĩmĩ citũ itikũgocithĩtie mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkũgocithĩtie nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ ĩtĩkĩria tu mũrĩithi ũrĩ hinya ĩtĩkĩria tu mwene ũhoti nĩmĩ ici cianaria maũndũ ma marakara cianaria maũndũ ma njukũ ciana tũikarĩra thĩ igatũcirĩra hitho-inĩ wanaguũria cioneki-inĩ theria rũrĩmĩ rũrũ rũkũgoce
ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ theria rũrĩmĩ rũrũ no rwamũre nĩgetha maũndũ marĩa tũkwaria makorwo nĩ maku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Theria mĩĩrĩ ĩno hekarũ yaku tondũ nĩyo ũrathambirie na thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai watwĩhokera mũthenya ũyũ nĩkĩ? No getha tũgũteithie na tũkũgocithie. Igũrũ nĩ rĩaku, ona thĩ ĩno no yaku, ona ithuĩ tũrĩ aku. No mawonje maitũ na mawathe maitũ nĩ ũmoĩ, no ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku Jehova. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndekera ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri. Ndekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndekera tu mawĩhia na mawaganu makwa. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha. Kĩrĩa nguoha wohe. Kĩrĩa nguohora wohore. Ndaregana na mĩbango yothe ĩrabangwo nduma-inĩ. Mĩbango yothe ĩrabangwo ĩtegũkinyanĩra na ĩtekũgocithia rĩtwa rĩaku nĩndeganĩte nayo. Ngambararia ũtugi na ũtungata ũrĩa ũtungatĩtwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngohara arĩa thurĩte na wamũrĩte manyitĩrĩre wĩra ũyũ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ĩtĩkĩra tu kũrũthĩrĩria moko maitũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Ĩtĩkĩra tu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũkae kũirio ngoro nĩ moko maya. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa mambararĩtie moko mao na igũrũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga we nĩwe Ngai. Twanĩrĩra na mũgambo mũnene tuoiga we nĩwe Ngai. Twanĩrĩra na mũgambo mũnene tuoiga we nĩwe Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ nĩgetha ũtũigue. Twambararia moko maitũ na igũrũ nĩgetha ũtũthikĩrĩrie. Twambararia moko maitũ na igũrũ nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Twatheria magũrũ maya tũrũgamĩte namo kĩgongona-inĩ gĩaku. Ĩtĩkĩra mũrĩithi ũrĩ tha kũmatigithũkania na cikaro iria maingĩrĩte. Twamatheria na twamathĩrĩria ũtugi waku twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Twagũthaitha Jehova ũtuĩke wa gũtũigua na gũtũthikĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ kũbatario tũbatarĩtio nĩwe. Nĩ hinya waku tũbatarĩte kuona. Nĩ ũtugi waku tũbatarĩte kuona. Nĩ ũhotani waku tũbatarĩte kuona. Ithuĩ tũrĩ andũ aku Ngai. Tũrĩ mwena waku Jehova. Tũrĩ wĩra wa moko maku Ngai. Nĩ tũkwanĩrĩra na tuge. Gũtirĩ mĩhianano tũkũhoya. Tũtikwambararia Ngai ng'eni. Ngai cia mĩhianano tũtigũcihoya. Ngai ici ciĩtagia thakame ya mbũri na ya andũ tũtigũcihoya. Thakame yaku nĩ tũiganĩte. Jesu mũthamaki wa thamaki. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũnene wa nene twagũthaitha ũtũthikĩrĩrie. Ũtũigue nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo.
Mwathani na utheri waku mwega undongorie wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya undongorie Mwathani nita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioikana ndĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ ndangethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku kũigua nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio nawa kĩaniĩ ndĩgakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ ndangethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩaniĩ ndĩgakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai ĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ
nĩ thengio nĩ gũtũthambia na gũtũtheria Ngai. Reke tũiganwo nĩ wega waku na tũiganwo nĩ kiugo gĩaku, namo maũndũ marĩa tũgũkwarĩria ũtuĩke wa kũmathikĩrĩria, maũndũ marĩa tũgũkwĩra ũtuĩke wa gũtũthikĩrĩria, twagũkaĩra ũtuĩke wa gũtwamũkĩria twakaya. Twetĩkanĩria we nĩwe Ngai witũ, twaiguanĩra we nĩwe Ngai witũ, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũrĩithi ũrĩ tha. Ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria mũrĩithi mwega, ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria mũrĩithi ũrĩ hinya, ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria we Ngai ũtwendete na tũkwendete mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũrenda gũkũhutĩria kĩrĩa gĩtũmĩte tũkinyanĩre mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Igongona-inĩ kwanaharĩrĩrio mĩthenya ya ciathĩ, na ĩgakorwo ĩ mĩthenya ya mwĩtĩo. Kwanaharĩrĩrio maruga manene, mũthĩnjĩri ũrĩ tha, gũkarĩo na gũkanyuo, no kiugo gĩaku gĩkagĩrwo handũ. Nĩ twanagĩa na mĩcemanio, mũthamaki mũrĩithi ũrĩ hinya, no ũkaga thĩinĩ wa mĩcemanio-inĩ ĩyo. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda ũkorwo ũrĩ Ngai witũ, nĩ tũkwenda ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tũkwenda mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ mũthenya twamũrĩte nĩgetha tũcire, nĩ mũthenya twamũrĩte nĩgetha twaranĩrie. Kiugo gĩaku thĩinĩ wa Isaia kĩratwĩra ũkani tũcire, ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, nĩ wĩtĩkĩrĩte kũmatheria Ngai. Ũguo nĩ ũĩ tũtirĩ athingu, ũguo nĩ ũĩ tũtirĩ atheru, no nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũikara metha-inĩ itũ, nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ, nĩ thengio nĩ kwaga gũkira Jehova. Nĩ ũĩ tũtiagĩrĩire, nĩ tũkire mũrĩithi ũrĩ tha, tũrĩ na ruo rwa ngoro na rwa meciria, tũrĩ na thĩna wa mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Nĩ tũkire Ngai kĩgongona gĩtheru, ũtwĩrĩte tũke tũcire twaranĩrie, no nĩ mehia tũrarĩrĩria, nĩ ruo tũrarĩrĩria, tondũ ũtwĩrĩte ona harĩa mehia maitũ megũkorwo matunĩhĩte nĩ ũkũmatheria. Nĩ thengio nĩ gũtũtheria Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio nĩ gũtũtheria Jehova. Nĩ thengio nĩ gũtwamũra ihinda rĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwamũra ihinda rĩrĩ Ngai. Ugai thutha wakwa Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nĩ ithuĩ andũ ehia twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, na nĩ tuonete mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. Nĩ tuonete tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, no ũhoro wa Ngai witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩta na maandĩko maku matheru, atĩ tũke tũcire, tũke twaranĩrie, na tũrarĩrĩrie ũhoro wa mehia, atĩ ona harĩa mehia maitũ maingĩhĩte, ona harĩa matunĩhĩte ta rangi wa gakarakũ, ndũkũirio ngoro nĩ ithuĩ nĩ ũgũtũthambia, ndũkũirio ngoro nĩ ithuĩ nĩ ũkũmatheria. Nĩkĩo twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩrwo tũiguĩrĩre tha, twakwĩrwo tũiguĩrĩre tha no tũthambie tũthere, nĩgetha tũkũrengere mabataro maitũ. Nĩ tũrĩ na ibataro mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũrĩ na ibataro mĩthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũrĩ na ibataro mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ kũrĩ maũndũ tũkwenda gũkwĩra, na tũtigũkwĩra na mĩhehu, tũgũkwĩra twanĩrĩire mũthenya barigici, tondũ tũtirĩ na nganja nawe Ngai witũ, tũtirĩ na thĩna nawe mũrĩithi ũrĩ tha, no twĩ na thĩna na ruo rũrĩa rũrĩ bũrũri-inĩ. Tũrĩ na maũndũ marĩa matũgĩtĩire hinya bũrũri-inĩ, na tondũ nĩ watũthambia twathera,
tondu ni watwamura Mwathani no twage igongona ria ndurume. Athĩni nĩ gũkaya makaire, athĩni nĩ mbugĩrĩrio moigire, nĩ mbugĩrĩrio yagĩire ho, magĩte igongona rĩa kũrutĩra Jehova Ngai, magĩte igongona rĩa ndũrũme, nakĩo gĩtĩ gĩa ũthamaki gĩgĩcira na kĩhoto. Ũkĩona nĩ ũkũruta mũrũguo atuĩke ihaki rĩa njino, arũgame ithenya-inĩ rĩa ihaki rĩa njino, arũgame ithenya-inĩ rĩa ndũrũme, agĩita thakame mũhuro wa riũa, no kĩmũtua njĩra ya kũgeraga ho. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ twahera tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndundu iria ciothe tũthugundĩte nĩ twaciharagania, mĩario ĩrĩa yothe twarĩtie tũrekere Ngai. Mathugunda marĩa tũthugundĩte nĩ twamatharia Mwathani, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa igũrũ, tũrekere mũrĩithi ũrĩ tha. Ti-itherũ no twage ndũrũme ya horohio, no kũgerera kũgurara-inĩ kwa mbarĩ ya Jusufu nĩ tũgwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa thakame, nĩ tũgwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa thakame, nĩ tũgwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa thakame. Na maũndũ marĩa tũrenda gũkwĩra nĩ tondũ nĩ ũtũhingũrĩire mũrango. Ngai nĩ ũgũtũthikĩrĩria, ndũkareke tume wabici yaku tũhũ, tondũ nĩkuo tũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke tume kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku tũhũ, tondũ nĩkuo tũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũkire gũkũrehera mabataro maitũ, tũkire gũkũrehera ruo rwitũ, tũkire gũkwĩra ũrĩa tũbataire Jehova, na tũtigũkwĩra na mĩheehũ. Thĩ ĩno yothe igue na ĩmenye nĩwe Ngai ũrĩa twaragia nake, nĩwe Ngai ũrĩa tũhoyaga, nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Twoiga nĩwe twĩtĩkĩtie, ũtatũ mũtheru nĩwe twĩtĩkĩtie. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ inyuĩ twĩtĩkĩtie. Wendo wanyu nĩ wa magegania, ngwatanĩro yanyu nĩ ya magegania. Mũkoragwo mũrĩ atatũ thĩinĩ wa ũmwe, no nĩ mũrĩ wendo ũtarĩ gĩthimi. Wendo ũcio nĩguo twathĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũtigithũkanie na andũ a rũthũũro, na kĩrĩa marutĩte kĩgongona-inĩ matiĩthiĩ nakĩo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũthikĩrĩrie mũrĩithi ũrĩ hinya, tũthikĩrĩrie mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ũrĩa ndĩraria gũkũ mũhuro wa riũa reke gũkorwo nĩguo kũraria igũrũ. Ũrĩa ndĩreka ndagĩka-inĩ ĩno reke akorwo nĩguo kũrekwo igũrũ, tondũ nĩ kiugo gĩaku, tondũ nĩ ũhoti waku. Thengio nĩ hinya ũrĩa warekereria, thengio nĩ ũhoti ũrĩa warekereria, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa hinya ũrĩa warekereria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ngũkwarĩria ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, mũhĩrĩga wa Lawi, ũrĩa ũiguaga na ũgathikĩrĩria, ũrĩa wamũkagĩria wakaya. Ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, itũũra rĩa Njatha-inĩ nĩkuo ndũgamĩtie magũrũ makwa, na magũrũ maya nĩ weka wega nĩ kũmatheria, moko maya nĩ weka wega nĩ kũnyamũrĩra, mwĩrĩ ũyũ nĩ weka wega nĩ kũnjiguĩrĩra tha, tondũ ndikinyanĩrĩtie ithimi Jehova. Maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ ndirĩ mwega,
maitho-inĩ ma ciana ciakwa cia kĩroho ndirĩ mwega, maitho-inĩ ma athuri na atumia na anake na airĩtu ndirĩ mwega, no nĩ thengio nĩ kũhe ihinda rĩa njarĩrĩrie kĩgongona gĩkĩ, rĩa njarĩrĩrie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ kũhe ihinda, nĩ thengio nĩ kwamũkĩrwo nĩ igũrũ rĩerũ, nĩ thengio nĩ kwamũkĩrio nĩ igũrũ rĩerũ. Nĩ ihinda wahe araika arĩa marũgamaga mbere yaku nĩ ngiri nyingĩ, athuri arĩa 24 nĩ mathikĩrĩirie, ciũmbe iria inya i muoyo ihananĩtio na Ngai mũtũũra muoyo. Jesu kĩgongona gĩtheru, othe maramũkĩririe na kanua kamwe, maroiga we nĩ wagĩrĩire. Ona niĩ ndoiga nĩ wagĩrĩire, ndoiga nĩ wagĩrĩire, ndoiga nĩ wagĩrĩire. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, we ũtũthaithanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, nĩ twetereirwo mũgambo ũrĩa tũkũgweta, nĩ njetereirwo mũgambo ũrĩa ngũgweta. Ĩkĩra rũrĩmĩ rwakwa hinya, eheria marakara morĩithi na mũthĩnjĩri, eheria ũmũndũ thĩiniĩ wakwa, reke ũmũndũ wakwa ũtige kuonekana, reke ũmũndũ wakwa ũtige kuonekana. No ndĩ haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩaria na igũrũ rĩerũ, ndĩraria na igũrũ rĩerũ, ndĩraria na igũrũ rĩerũ, ngaria na Ngai ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ngaria na Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, njĩkĩrĩtwo hinya nĩ Roho Mũtheru. Githĩ tiwe ũĩ kũrĩa ũthĩnjĩri ũyũ woimire? Githĩ tiwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũthure? Githĩ tiwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũndua mũtetania na bũrũri na kĩrĩndĩ? Jehova arĩa manyararĩte ndigithũkania nao, arĩa morotaga wĩra waku ndigithũkania nao, arĩa mokagĩrĩra wĩra ũyũ ndigithũkania nao. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũratoririe hinya wa thamaki, we ũratoririe hinya wa thĩ. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgĩkwĩra nĩ tũraregana na ikuũ cia mĩtino yothe harĩrĩirio nĩ andũ na ndamathia na andũ ake, no thamaki wothe wa nduma, ikuũ ciothe cia setup gĩa kuma mawabici-inĩ, wabici-inĩ cia nene na arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya, twakwĩra twehererie, twanĩrĩra twehererie, twanĩrĩra twehererie, twanĩrĩra twehererie, twanĩrĩra twehererie, twanĩrĩra twehererie. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Limbusi kalidaya likatiko lidabasina likaya, Jehova linasika.
Jehova mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Jehova mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ kĩhoto kĩrĩa ciragĩra andũ ake nakĩo. Nĩndagũtũgĩria mũno, nĩndagũtũgĩria mũno, nĩndagũtũgĩria mũno we Ngai wa igũrũ. Nĩndagũtũgĩria mũno we mũrĩithi ũrĩ tha. Ikuũ ciothe ibangagwo na karamu nĩndacikanja. Ikuũ ciothe ibangagĩrwo wabici na igaikio mabarabara-inĩ nĩndacirega. Ikuũ ciothe ithugundagĩrwo kusimu ũthamaki-inĩ wa nduma nĩndacirega. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra wĩ Ngai. Tũranĩrĩra na mũgambo mũnene tũgakwĩra wĩ Ngai. We nĩwe Ngai witũ. Tũrenda gũkũririkania gĩtũmi kĩa mũthenya ũyũ kĩũmbe. Tũkĩte no ũndũ wa gũgũthaitha tu. Tũkĩte no ũndũ wa gũgũkaĩra tu. No twage magongona ma ndũrũme. No twage magongona ma thahabu na fedha. No ngoro ici citũ nĩ ihehenjekete mũno. Meciria maitũ nĩ mahehenjekete mũno. No nĩ tondũ wa igongona rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, twamũkĩrie twakaya Ngai. Twamũkĩrie twakaya mũrĩithi mwega. Twĩ haha no ũndũ wa andũ arĩa makuĩte na mĩtino ya barabara. Jehova rũthĩrĩria namba ĩno. Kũrĩ ciana itigĩtwo nĩ maithe na manyina. Kũrĩ andũ matigĩtwo nĩ andũ ao. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na ruo na ndagĩka-inĩ ĩno, makĩrigwo mekwambĩrĩria mũhuro kana na rũgongo. Jehova Ngai mĩtino ĩno rĩ, ũngĩenda githĩ to ũmĩrũgamie. Ũngĩigua tha githĩ to ũtũtigithũkanie nayo. Githĩ ndũĩ kĩhumo kĩa mĩtino ĩno. Githĩ tiwe ũĩ kĩhumo kĩa mwaki. Githĩ tiwe ũĩ kĩhumo kĩa nyũmba kũgũa. Githĩ tiwe ũĩ kĩhumo kĩa mĩtino ya barabara. Githĩ ndũĩ ngĩthugundagĩrwo thamaki-inĩ wa nduma. Watũrekereria nĩkĩ mwathi ũyũ. Wareka thĩ ĩgoce nĩkĩ mũrĩithi mwega. Wareka arĩa marĩ igweta megũthe gĩthũri nĩkĩ. Wareka ũnene wĩyambararie nĩkĩ. Igua tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Igua tha mũrĩithi ũrĩ hinya. Igua tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ingĩtĩkĩrĩka nĩ ũthĩnjĩri ũrĩa wa ma. Ingĩtĩkĩrĩka nĩ kiugo gĩaku. Ingĩtĩkĩrĩka nĩ igũrũ rĩrĩ. Warũthĩrĩria moko makwa maya nyambararĩtie. Nĩwe nyambararĩirie Ngai wa igũrũ. Nĩwe hoyaga no kahe. Nĩwe njaragĩria no kanjigua. Ũtiramakania nyũrũrĩtie atĩa. Ũtiramakania njarĩrĩirwo atĩa. Ũtiramakania njirĩirwo atĩa. No nĩ thengio nĩ kũheo kanya gwĩtĩkĩrĩka ũthamaki-inĩ ũyũ. Nĩ thengio nĩ kũheo kanya gwĩtĩkĩrio gũthikĩrĩrio nĩ ũtatũ mũtheru. Nĩ niĩ mũĩ na marĩtwa makwa. Ũthamaki wa nduma, reke wage hinya wa gũita thakame ya athuri aya, wa gũita thakame ya atumia a bũrũri ũyũ, wa gũita thakame ya anake na airĩtu na ciana nyinyi kũgerera mĩtino-inĩ yothe ya ũthamaki wa nduma. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, reke ũthamaki wa nduma ũtige kwĩyambararia. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra reke ũthamaki ũyũ ũtige gwĩtũgĩria. Reke ũthamaki ũyũ ũtige kwĩyambararia. Reke ũhoi wa mĩhianano ũtige kwĩyambararia. Reke ago na aragũri matige kwĩyambararia. Jesu mũthamaki wa thamaki, hingũra kĩrĩndĩ gĩkĩ maitho kĩone nĩ ũthamaki wa nduma ũrĩa yambararia. Nĩ thakame ĩtĩtio ya andũ aku, na ithuĩ tũĩ thakame ya Jesu Kristo. Tũĩ thakame ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Tũĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ĩtarĩ kaũgũ. Jesu we ndũbatairio nĩ thakame ya athuri, ndũbatairio nĩ thakame ya atumia, ndũbatairio nĩ thakame ya ihuno, ndũbatairio nĩ thakame ya anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ya mũrũguo nĩ iganĩte igũrũ rĩerũ. Twarũgama twambararia moko maitũ na igũrũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Twakwĩra igua tha. Igua tha mũrĩithi mwega. Igua tha mwene ũhoti.
iguatha mwene thayo utwehererie mitino eno, twehererie mitino eno Ngai, twehererie mitino eno muriithi uritha, twehererie mitino eno Ngai, twehererie mitino eno muriithi mwega, twehererie mitino eno Ngai, twehererie mitino eno muriithi. Mitino ya mwaki nĩ twamirega, mitino ya nyũmba kũmomoka nĩ twamirega, nĩ twarega mitino ya barabara. Jesu mũtharaba witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, githĩ ndũĩ kũrĩa gũcemanagio gũkĩbangwo thakame ĩrĩa ĩgũitwo? Githĩ ndũguũrĩtie no konania? Ũguũrĩtie nĩgetha tũrũgame mwanya-inĩ, ũguũrĩirio ũndũ ũyũ nĩgetha ndũgame mwanya-inĩ, itegwĩtigĩra ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo, itegwĩtigĩra mahinya marĩa marĩ kuo, itegwĩtigĩra ũhoi wothe wa mĩhianano. Ndatheria meciria ma athuri aya na atumia, ndatheria meciria ma anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamahitha mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru. Tukĩingĩra wabici-inĩ iria andũ aya mathugundagĩra maũndũ maya, Jehova thereria andũ aya, ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa thakame ya Gatũrũme. Saitani thikĩrĩria na gĩkundi gĩaku kĩrĩa gĩtĩtie thakame bũrũri-inĩ wa Kenya, twaingĩra wabici-inĩ icio mũikaraga kũu mũgĩagĩra irĩko, nĩkuo tũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na twamomora magongona maku mothe, twamomora magongona manyu mothe, twatharia irĩko cianyu ciothe, twatharia mĩbango yanyu yothe, twatheria na thakame theru ya Gatũrũme, twaikia roho wa gĩthagathago, twaikia roho wa kwaga ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kũrĩa ikuũ ithugundagĩrwo ũthamaki-inĩ wa nduma cia andũ a Ngai, ndetia muoyo. Kũrĩa ũru wothe ũthugundagĩrwo, kũrĩa mbara ciothe ithugundagĩrwo, Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũguũria imamo cia ndaimono, nĩcio twaikia mwaki, nĩcio twaharagania, nĩcio tuokĩrĩra rĩu, nĩcio twaigĩrĩria rĩu, nĩcio twaigĩrĩria rĩu, nĩcio twaigĩrĩria rĩu. Thank you, Lord. Ngai utacenjagia, Ngai utagarũrũkaga. Limbosikaya, Lindasikaritaya. In the mighty name of Jesus.
Thank you, Lord. Operation yothe rathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũrĩa mũrabanga gũtũmana kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndakanja. Ũrĩa mũrabanga gũtũmana nĩ ndakanja. Njĩra-inĩ iria mũrathĩrĩria ũrĩa mũkũgera mũkinye. Ndekĩra mũraika wa Ngai. Ndagithia ngari cianyu kĩene. Ndatũrĩkangia ngari cianyu magũrũ. Gũkũ mũtigũkinya. Nĩ tũkũrekia ũrĩa tũrehire. O kũu mũrĩ nĩ ndamuona. O kũu mũrĩ nĩ ndamũkania. Thabarĩ cianyu nĩ ndaciritũhia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Imamo ciothe cia ũthamaki wa nduma, imamo ciothe cia ũthamaki wa Saitani, nĩcio ndokĩrĩra rĩu. Kũkũ mũthugundagĩra gwĩtia thakame. Ndarega na thakame ya athuri. Ndarega na thakame ya atumia. Ndarega na thakame ya anake na airĩtu. Ona ciana nyinyi. Aya matigũkua na mĩtino. Na nĩgetha gwĩkĩrwo ũira. Ngari cianyu iritũhĩrwo nĩ thabarĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaigĩrĩria imamo cianyu. Ndaigĩrĩria imamo cianyu. Kũu mũikarĩte thĩ. Kũu mũratũmanĩra. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndaria mwaki. Barabara ciothe mũragera. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. In the mighty name of Jesus. Nĩ ũnjiguaga Ngai. Nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmaga ũnjigue Mwathani. Nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa nĩgetha ũnjĩte. Nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tondũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Limbo Sikaritaya. The mighty name of Jesus. The name of Jesus. Basikai. Limbasikaridaya. The mighty name of Jesus. Limbusikaridaya. Likatikaridaya. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Limbasikaridaya. The mighty name of Jesus. Limbasikaridaya. Thank you. Thank you, Jesus. Limbasikaridaya. The
Ngai wothi ngua Iburaimu thikĩrĩria tondu wa thakame ya Mũrungu thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na ma nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgatige mehia na waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkia rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu Baba nĩ waindire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine Joshua ngombo yakuga Jehova nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie na maconorithĩrie andũ rĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuraga ũhoti waku Jehova Ngai wainaithirie kana cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nowe ndũtariĩ togũire itũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũtha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manabii atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wabici ciothe cikaragwo thĩ cigetia thakame ya athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi wabici ici nĩ twaciagĩra kĩene nĩ twacitharia nĩ twacimomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ magongona mothe mararutwo operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ona tũburi-inĩ nĩ tondũ wa thakame ya andũ a bũrũri wa Kenya ndatharia magongona maya ndamamomora ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru njagĩire wabici ici kĩene ici itĩ ciao maikarĩire thakame ya ihuno
maikarĩire thakame ya athuri na atumia, metha ciao nĩ thakame ya airĩtu. Ndagithia wabici ici kĩene, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, kũrĩa njiarĩtwo Mwathani, kũrĩa ngũrĩire Jehova. Ndagĩra wathani wa thakame kĩene, ndagĩra wathani wa thakame kĩene, ndagĩra ũtonga wa thakame kĩene, ndagĩra ũtonga wa thakame kĩene, ndagĩra ũtonga wa ũhoi wa mĩhianano kĩene thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha athuri aya thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, atumia na anake na airĩtu ona ciana ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Twagĩra kĩene ũhoi wa mĩhianano, twagĩra kĩene ũtongoria wa ũhoi wa mĩhianano, twagoca rĩĩtwa rĩaku, we mũrĩithi ũrĩ hinya, we mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. Maya nĩmo mabataro marĩa ndarehe gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na tondũ nĩ mũnjĩtĩkĩririe Ũtatũ Mũtheru, athuri nĩ mwamũkĩrire mabataro makwa. Rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo. Ndireka ũũ tondũ ndĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, no ndĩreka ũũ nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri. Nditĩithagia Mwathani na ndigocithagia thĩ ĩno, ngocithagia rĩĩtwa rĩaku, ndĩithagia rĩĩtwa rĩaku, nyambararithagia rĩĩtwa rĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Arĩa magariũranaga na ũthĩnjĩri ũyũ gariũrana nao, arĩa magariũranaga na kĩgongona gĩkĩ gariũrana nao, na nĩ tondũ wa ruo rũrĩa rũrĩ bũrũri-inĩ, wĩgocithie Ngai, wĩgocithie mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twanyitanĩra Ngai, twoiga nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega ikuũ ciothe cia mĩtino, nĩ twarega ikuũ ciothe cia mĩtino thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai kĩgongona kĩa ma, Ngai kĩgongona kĩrĩ ũhoti, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Kĩrĩa tũkuoha nĩ ũkuoha, tuoha ũtonga wa ũhoi wa mĩhianano, tuoha ũtonga wa thakame, nĩ twaũrega. Ũnjĩrĩte maũndũ marĩa nguoha nĩ ũrĩohaga, na marĩa nguohora nĩ ũrĩohoraga, kĩrĩa ngũrathima nĩ ũrĩrathimaga. Nĩ tuonete ũkĩgocithia. Ĩkĩra ũira thĩinĩ wa andũ aya, ĩkĩra ũira thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, atĩ ũthĩnjĩri ũyũ ũkoragwo umĩte na kũrĩ we. Ĩkĩra ũira matũ-inĩ ma andũ aya, ĩkĩra ũira maitho-inĩ ma andũ aya, tondũ nĩ kĩrĩko tũrĩaga nawe, nĩ kũndũma ũndũmaga, nĩ kwaria waragia, cioneki-inĩ na iroto-inĩ, na ndiũĩ kĩrĩa wonire, ndiũĩ kĩrĩa wonaga harĩ niĩ, no nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Na nĩ ndarũgama mwanya-inĩ, ndarũgama ithenya-inĩ, ndarũgama ũtugi-inĩ waku, ngĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, matũ maitũ nĩ mararakĩtwo nĩ kũigua. Andũ nĩ makuire na ngari, andũ nĩ maharaganĩire bara, andũ nĩ mathirĩire bara, matũ maitũ nĩ manogu nĩ kũigua, maitho maitũ nĩ manogete nĩ kuona thakame ĩgĩitĩka barabara-inĩ. Nĩ tũnogetio nĩ nyũmba kũmomoka, nĩ tũnogetio nĩ ikuũ cia mwaki. Kiumia gĩkĩ no tũnyitĩte ndũmĩrĩri ya ciana kũũra matũũra-inĩ. Ciana citũ itikũiywo, ciana citũ itikũũra, kũrĩa irarutĩrwo magongona. Imamo ici ciothe nĩ twaciumbũthũra, imamo ici ciothe nĩ twaciumbũthũra,
kuria ciana ihithagwo, kuria hoi wa mihianano ri, kuria magongona marutagirwo ma ciana, nitwakugereria, nitwamoigereria, nitwamoigereria aria maiyaga ciana, nitwamoigereria, nitwamoigereria aria maiyaga ciana, twamaikeria mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai nĩ thengio ciana cia kĩgongona gĩkĩ cia andũ arĩa mathũire na andũ arĩa manyendete, gũtirĩ mwana ona ũmwe ũkũra, gũtirĩ mwana ona ũmwe ũkũra, gũtirĩ mwana ona ũmwe ũkũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marĩ kĩgongona-inĩ na arĩa marĩ TV-inĩ ona arĩa marĩ YouTube-inĩ, gũtirĩ ciana ciao ikũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. As long as nĩmetanĩtio na kĩgongona gĩkĩ, ndetio ũgitĩri wa kĩgongona gĩkĩ, na nĩgĩkuohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo bũrũri-inĩ, na tũtiĩtukania kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you, Lord. Hallelujah. Ambararia moko maku na igũrũ. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtwamũkĩria twakaya, nĩ thengio Ngai nĩ gũtwamũkĩria twagwĩta, nĩ thengio nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. No tũgũthiĩ na mbere tũgĩgũtaragĩria ũrĩa tũrenda tondũ nĩ tũrĩ na ruo. Ngai tũteithie, Ngai tũteithie, Ngai tũteithie, Ngai tũteithie, Ngai tũteithie, Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha Jehova. Nĩ thengio nĩ gũtwamũkĩria twakaya, nĩ thengio nĩ kũritũhia rũgendo rwa thũ citũ, nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na ũru o wothe, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ thayũ, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti, onera andũ aya kĩhoto gĩa kũmahonokia, onera athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi kĩhoto gĩa kũmakũra ũhoro wa ikuũ-inĩ ciothe cia mĩtino ya barabara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Nyita igongona rĩaku rĩa ngatho na ũrĩtue igongona rĩa ũkũũri rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩrehe kĩgongona-inĩ. Rehe kĩondo kĩu ũige ha Pastor Lucy, ũrĩrehe kĩgongona-inĩ. No wage ndũrũme, no wage ndegwa, no we nĩwe ũĩ ũrĩa Ngai akũrathimĩte naguo. Ndũngĩhenia kĩgongona kĩa Ngai na ndũngĩhenia ngoro yaku. Thank you, Lord. Athĩni nĩ gũkaya makaire mũrĩithi mwega, maga ndũrũme ya kũruta igongona. Aya Mwathani matiagĩte ndũrũme, aya matiagĩte ndegwa, aya matiagĩte indo cia kũruta nyũmba-inĩ yaku. Nĩ ũmarathimĩte Ngai, nĩ ũmarathimĩte mũrĩithi ũrĩ tha, na kũgerera igongona rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa ma. Rathima wĩra wa moko ma andũ aya, rathima wĩra wa moko ma andũ aya, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe. Andũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngwe, ũngĩthengia hinya waku, ndingĩtiraga thakamwe. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngwe, ũngĩthengia
hinya waku ndingĩtindaga thakame irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma naguo nĩwe waheire niwe ũgiragia ũngĩthengia hinya waku ndingĩtindaga thakame Thank you, Lord. Ngai twahitha ũtungata ũyũ na ndahitha ndũrũme ĩno ya igongona yarutwo thakame-inĩ theru ya gatũrũme arĩa matanaruta tondũ matirĩ nĩ mokire na arĩa matanaruta tondũ matirĩ na me TV-inĩ na me online nĩ maragũtũthikĩrĩria ũguo matũhete matũ mao ũkĩrathima aya mena ndũrũme onao marathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo nĩ tũthiĩte wega nĩ aigana maretĩkia ũrĩa tũreka tondũ kũrĩ andũ magĩaga nganja ta geithio cio mũriganĩtie high five ndũkagĩa na nganja Bwana asifiwe sana ndũkagĩa na kĩ mwĩre ndũkagĩa na kĩ Bwana asifiwe sana rĩu ndũkone gĩthirĩ wa nding'ũri ona ũthĩnje tondũ wona gĩthirĩ mawathe marĩa arĩ nĩ mai Bwana asifiwe sana no arũthĩrĩria wona ũthĩnjĩri ũrohotanĩrwo nĩ Ngai
Urotĩo nĩ Ngai na Ngai arogwĩka maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ ũthĩnjĩri ũrakũgeithia tigĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Ndamwendithĩria thayũ na ndamwendithĩria gĩkeno na ũtorania wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tagaithio cio mũriganĩtie haibabu onokorwo nĩ mwendete kana ndũmwendete nĩ thĩna. Ũma nĩ atĩrĩrĩ. Haleluya. Ngai witũ nowe gũtũi. Tondũ Ngai nĩ atũiguaga. Haleluya. Ngai arathime arĩa mambĩrĩirie wĩra mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai amwĩke wega na mũtoranĩrie mũtigeikare thĩ hanini. Nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa kikosi kĩho kĩriganagĩra mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Thigari citũ nĩ iriganagĩra mũno. Tero cio mũriganĩtie borithi. Thigari. No ririkane acio tũrahoera nao matũmagwo ha. No moka kũhahithia na ndiĩ kari mekuo kana matikĩrĩ kuo. No Ngai amaririka. Bwana asifiwe sana. No mokaga ngoimĩra ndirica makirakira makaigua ndĩ Dubai o majetereire ha. Bwana asifiwe sana. Thigari citũ rĩrĩa Ngai araheaga mũrigo wao moko mao nimo marogotaga cimba iria ciakuĩra bara. Gutionekaga mũndũ wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa athuri acio na atumia acio na anake acio na irĩtu tondũ gũkĩrĩo mekuo matakĩrĩ ahiku na matahikanĩtie. Na tondũ tũrĩ mahoya-inĩ ma kũregana na mĩtino ya barabara nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa borithi citũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa thigari. Nĩ tũratorana. Nĩ tũkũmanyitĩrĩra na ihoya. Kaba matũmagwo moke kũrĩ ithuĩ tũmahoe. Tũmahoeire. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩo atirĩrĩri bũrũri a thĩ. Njĩka nĩ wanyita. Nĩo atirĩrĩri bũrũri. Inyuĩ mũrĩ atirĩrĩri bũrũri a kĩroho. Aya nĩ atirĩrĩri bũrũri aitũ a thĩ. Na atirĩrĩri bũrũri rĩrĩa maũtirĩrĩire harĩ mũndũ wetagwo Abimeleku na mũka. Alimeleku na mũka. Bwana asifiwe sana. Nĩ mahanaga ta maranogio nĩ atirĩrĩri bũrũri. No Ngai nĩ okaga na agekĩra atirĩrĩri moko mao hinya. Bwana asifiwe sana. Ndona ndĩmwĩre ũguo nĩgetha ndĩmũharĩrĩrie. Tũkĩingĩra itĩna-inĩ rĩu rĩngĩ rĩa mahoya. Tũraingĩra nĩ tondũ wa kũhoera moko marĩa mathiaga kũrogota cimba cia andũ makuĩte barabara-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩo thigari. Nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ. Nĩo thigari. Thakame ĩyo mainũkagia kũ? Moko macio makoragwo makuĩte kĩ? Mũgate. Kamũtu ka ngima makĩinũkĩria ciana. Thakame moko macio mena kĩrathimo. Tũngĩmahoera Ngai amaiguĩrĩre tha na ndakanacirithĩrie rũciaro rwao ũndũ ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na mũndũ o wothe mwega namo. Ndĩrona ta tũtarĩ hamwe. Twĩ hamwe. Arĩa twĩ hamwe tahũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Nĩ wega kũrũgama na kikosi gĩa thigari citũ. Na ti othe oru. Nĩ ũrĩa maandĩko moigaga ngi ĩmwe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũherethu nĩ thũkagia maguta mamo mathondeki na ĩgatũma maikie kĩhera. Tarĩu tondũ ahunjia nĩ tũhũragwo rĩ, nĩ ithuothe oru. No niĩ ndietaraga kategori-inĩ ya rĩega. Bwana asifiwe sana. Niĩ ona ndietaraga hau harĩ andũ arĩa oru. Onawe ndũkaneyone wĩ mũndũ kũrĩ. Ũguo nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ariũ na arĩa ithe witũ. Twĩre Ngai aririkane borithi citũ, thigari citũ. Aya matũmagwo nĩ kuoneka mũtino wa barabara.
mundu munane haragana, mundu wakua, mundu watwaro thibitari oyagwo ni moko ma borithi. Bwana asifiwe sana. Nocio ni muthuri wa mundu na ni mutumia wa mundu na ni mwana wa mundu. Muiritu waku ni egutumwo bara athionganie aria makua, aria magwirwo ni nyumba, aria mahirwo ni mwaki, macino ni mwaki. Coke ukamuhurira hwaini, ng'ania ni uteithikire na rucio ni gwa kiama, agagwikiria mbeca ciumite ruo-ini ruriku ru. Ndiĩ kana turanyitanira andu a Ngai. Acio ni andu aitu na ni andu tubatie kurugamaga nao mahinda mari mothe. Tariu mahinda maria nding'urio ciagũire na bikibiki haria, kiharaganio inure kihũranio, oirwo ni muthigari, atoi ni mwana wao, atoi no, makimutwara thibitari, thigari magithie makioya kadi na makariha, metereire ithe wa mwana okie atia. Noguo niguo mekire aha Kahawa West. John nake agithia kiharagana na kuria Kiambu, kuria Kamiti Kona, oirwo no muthigari, thigari cia Kiambu macindanaga no kugwa muno na bikibiki na no gutengera muno, ni thina wanyu. No nitureganete na mitino iyo. Akioywo ni muthigari, muthigari ucio akimutwara Kiambu thibitari, akireha kadi igana, ena mwihoko. Ajiraga ati unajua niliangalia hii bike nikajua huyu mzee mwenye huyu mtoto hata kosa 100 ya kunirudishia. Bwana asifiwe sana. Akireha kadi na akireha consultation. Gikinya akijira riu ritoni ndiragithiwira handu hangiri ndugike uguo, ngeciragia ni mahaki. Akija mzee, sio hongo, kuna pesa yangu nilitumi to twiciragio maha kana wewe ungecirio gitio nikiuretio. Ngiuga we mzee, sasa unaona mtoto ameumia alafu tena unaitisha hongo. Mzee, sio hongo, sisi tumeokoka, mimi nimeokoka. Ino rithiti ya consultation fee, ino rithiti ya kuliha kadi. Nginyihama. Bwana asifiwe sana. Ngicokia ndana guku thiini, unajua sisi tumezoea ni hongo tu munaitishanga. Bwana asifiwe sana. Ino turatwarana. He, ahuthirite agacirigi 1,200, ona no muna cie 1,000. Githĩ to wĩrutĩre hongo na ũtetĩtio. Bwana asifiwe sana. Umwĩre sasa hata kama haukuwa unaitisha hongo, nimekuhonga juu ya kufanya mzu, ukamugũrĩra ndubia. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo aingĩ ao mahana. Niĩ ndatũngana na mũru, ndikiũĩ kana nĩ Ngai ũkoragwo anjathĩrĩirie thigari njega. Ona arĩa moka gũkuithia matiuga nĩ mistake ya identity, ni kũndora ũguo tu makanyenda tu makanjiguĩra tha makaũria sasa tunapeleka mzee wapi. Bwana asifiwe sana. Nĩ tha cia Ngai. Ũguo nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tondũ arĩa matũmagwo barabara-inĩ icio mathie makarogote mĩĩrĩ ya thira nĩ mĩtino ya barabara, mathie makarogote arĩa moja, nĩ athuri ene, nĩ atumia ene, nĩ ciana ciene. Rũgamai na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga, nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga, nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene niwe woigire marathimagwo arĩa mahoyaga. Haleluya, marathimagwo arĩa mahoyaga. Haleluya, marathimagwo arĩa mahoyaga. Haleluya, na Jesũ mwene niwe woigire matunga
muthigari uria oi na ritwa riake kana ni your brother kana ni your cousin kana ni murata tondu twi ihinda-ini ria kuririkana thigari citu nicio itumagwo mabarabara-ini kuria gwakuo makaruta wira muritu muno na tugacoka tukamanyarara na tukameciria uru nio atirĩrĩri bũrũri a thĩ a matũũra-inĩ arĩa mehokeirwo wĩra wa ũtirĩrĩri bũrũri mwena-inĩ wa ũthigari. Tumũra kanua gaku ũririkane borithi citũ, thigari citũ cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, aya matũmagwo mabarabara-inĩ makonganie mĩĩrĩ ya andũ arĩa makua nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara, angĩ makamatwara thibitarĩ, ona angĩ makamainũkia mĩciĩ. Ĩra Ngai tu amaririkane. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya, twĩ gũkũ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru na twĩ haha tũkĩhoya nĩ tondũ wa ruo rwa mĩtino ya barabara. Na rĩrĩa ikuũ cioneka cia mĩtino ya barabara, nĩ kũrĩ thigari citũ iria itomagwo ikarogote mĩĩrĩ, ikarogote ngari icio, angĩ mamoyaga mamaroretie city mortuary, angĩ mamoyaga mamaroretie mathibitarĩ-inĩ, angĩ mamoyaga mamaroretie kwao mĩciĩ. Ngai iguĩrĩra andũ aya tha, nĩ athuri, nĩ atumia, nĩ aciari a ciana, nĩ anake na nĩ airĩtu. Jehova ndatheria moko mao na thakame theru ya gatũrũme. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wanarogota mwĩrĩ thahu ũkamuma na thutha, Jehova ndũkareke rũciaro rwake rũnyarirĩke, ndũkareke mũciĩ wake ũnyarirĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twaneanaga thigari citũ moko-inĩ maku, Ngai tũgĩkwĩra nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu macio. Maririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ atirĩrĩri bũrũri a gũkũ mũhuro wa riũa, maririkane tu na wĩra ũrĩa mehokeire. Angĩ managwatwo nĩ thahu makaga gũteithĩka ũtũũro-inĩ wao nĩ tondũ wa inegene rĩa andũ na nĩ tondũ wa kũndũ magerire. Jehova maririkane. Jehova marũĩrĩre no matoranĩrie, marũĩrĩre no maririkane. Jehova maiguĩrĩre tha tu, iguĩrĩra thigari citũ tha tu. Nĩo mahũthagĩrwo mawĩra-inĩ maya, no mahũthagĩrwo gũthiĩ gũcaria ciana iria ciũrĩte, no mahũthagĩrwo kũrutũrũrania imamo iria andũ acio mahithaga ciana, no mahũthĩkaga na njĩra nditũ. Ti othe aganu, ti othe ahoi a mĩhianano, ti othe mahũthĩkaga ũũru. Nĩ kũrĩ na kĩkosi kĩrĩa gĩkũhunjagia na manaroho, ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Aya marutaga mawĩra me magigi rĩrĩa mĩtino yonekana. Maiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya, maiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha. Arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ, othe twamaiga moko-inĩ maku, twamaiga moko-inĩ maku. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ, arĩa marĩ matũũra-inĩ, ona arĩa manoimagara magathiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, maririkane rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ririkana thigari citũ Mwathani, maririkane tu no maiguĩrĩre tha, no mahotanagĩra makiumagara na makĩhũndũka. Nĩ manyũrũragio, nĩ manyararagwo, nĩ morotagwo na nĩ meciragĩrio ũũru. Ona ni ndaneciria meciria mathũku igũrũ rĩao, no ndagũthaitha ũndekere na ũthambie there. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ tondũ wa mũrigo ũyũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Twĩ harĩ we mwene thayũ, twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩrwo maririkane tu. Ririkana thigari citũ Jehova, tumũra kanua gaku uge na mũgambo mũnene, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twahera mawĩhia na mawaganu ma thigari citũ.
arĩa matũmagwo kũrĩa mĩtino yekĩkĩra. Jehova maririkanage makiumagara na makĩhũndũka. Twatheria moko mao nĩ thakame ĩrĩa manahutia. Thahu ũyũ wa thakame ndũkanamacoke na thutha. Maririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Na tondũ ũmũthĩ nĩguo twamũrĩte mũthenya wa kũhoera mĩtino. Ririkana thigari citũ ũtungata-inĩ ũyũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tuoiga nĩ arathime, tondũ nĩ athuri, tondũ nĩ atumia, tondũ nĩ anake na nĩ airĩtu, nĩ aciari, nĩ andũ mena mĩciĩ, othe maririkane kĩnyũrũri kĩrĩa mananyũrũrio nakĩo, mathengerie Mwathani, irumi iria manarumwo nacio, igenyo manaigĩrĩrwo, maiguĩrĩre tha Jehova, mahonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mahunjagia, nĩ arĩa ũthurĩte na ũkaamũra, mekĩre hinya ũtungata-inĩ ũcio wa kũhunjia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, uga Jehova maririkane. Mũtigiũkĩre nĩgetha twambe tũkĩgoce Ngai. Haleluya. Rũgama inyuothe tũgoce Ngai. Nĩgetha meharĩirie kũgoca. Eni. Akĩrĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Hallelujah.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana. Asebede anaire githima kia mai mamwe. Moere moere wa Juda. Morita ya Daudi. Aberoku githima kia mai mamwe. Rai githima kia ole moyo nyate. Rai githima kia ole moyo nyate. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. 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 Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ebiza funde hagai. Gai mona na gai ona tora. Ebiza funde hagai. Gai mona na gai ona tora. Te adwa ventoria gai. Gai mona na gai ona tora. Adie
naguo wapisha ngona vigelegele kwa Bwana Yesu. Amen. 1 2 3. Amen. Mutikimahurira ruhi rwega na muge marathimwo ni Ngai. Hallelujah. Ona ndukihurira ruhi ugiona nie ndi wa itari kirathimo-ini kiu gĩa kũgoca Ngai na mana roho. Hallelujah. Maikio yakwa nĩongongererwo hanini. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega. Ndĩ thĩinĩ wa Thaburi 46 na no tũgũcoka twahota tũhutie Thaburi 85 tondũ tuli o ihinda-inĩ rĩa mathaithana. Bwana asifiwe sana. Mahoya marĩa tũhoyaga Ngai nĩ atũcokagĩria na nĩ atũiguaga, na ndũkagĩe na nganja na ũrĩa twambararagia Ngai. Ndũkagĩe na nganja no rĩrĩa tũhoyaga Ngai. Tera mũndũ ũcio wĩ thutha waku, ti ũcio mũriganĩtie, ũcio wĩ hau thutha waku, ũrũgame ũmwĩre we ndũkagĩe na nganja na ũrĩa tũhoyaga Ngai. No menye ũrera na haha thutha we, ona ũrore na kũu ũrorete, ndakwĩra ũrore mũndũ ũcio wĩ thutha waku, ndũkagĩe na nganja na ũrĩa ũigue kana wage gwĩka atĩa, ũndore kana wage gwĩka atĩa, tondũ rĩu ndũramenya kana ũcio ũrorete mbere nĩ gũkũnyira arakũnyi kana ũcio wĩ thutha waku nĩ gũkũnyira areka atĩa. Mwĩre o ũguo gũtariĩ rĩ, Ngai witũ nĩ atũiguaga, Ngai witũ nĩ atwamũkagĩria twakaya, na tũretĩkanĩria atĩ nĩ twakanja mĩtino yothe, na ithuĩ tũtigũkua nĩ mĩtino ya barabara kana mĩtino o yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ ũcio ũikarĩte thĩ ũrorete nĩ araconoka. Nĩ harĩ mũndũ kũrorete ũguo ũikarĩte thĩ? Bwana asifiwe sana. Tera mũndũ ũcio wĩ mũgongo-inĩ wake atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akwendete, noguo taranyona, ũguo noguo tarona Ngai, no Ngai arĩ haha hamwe nawe na nĩ atũigua na nĩ atũthikĩrĩria. Rĩu kĩrore-inĩ gũkũ mwambararĩria andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja moko mũmere, inyuĩ Ngai witũ nĩ atũiguaga. Arata aitũ arĩa tũhoyaga nao, arĩa tũnyitanagĩra nao mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai witũ nĩ atũiguaga, Ngai witũ nĩ atũthikagĩrĩria, na Ngai witũ arĩ hamwe na inyuĩ. Ngai amũrathime. Ikarai thĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga tũrĩ o mũthenya-inĩ ũyũ wa mahoya, Ngai nĩwe mũrahĩro witũ, ningĩ hinya ũrĩa twangagĩra. Twĩ Thaburi cigana? Thaburi cigana? Na tũrĩ mwaka-inĩ wa mathaithana, mahinda-inĩ ma mathaithana, na mathaithana maitũ twambĩrĩria na kũhoya kũregana na mĩtino yothe na ikuũ cia mĩthemba yothe bũrũri-inĩ, tũkaregana mĩoyo ya anake aitũ, airĩtu aitũ, na no twahoera nginya thigari citũ, tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kĩ? Ngai nĩwe mũrahĩro witũ, ningĩ hinya ũrĩa twangagĩra. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Akoragwo ena ũteithio mũno wa hingo ya mĩnyamaro. No ũngĩ ũngĩgũteithia hĩndĩ ya mĩnyamaro? menya maro. Rekei tũtwarane.
andå aingä tarä må ndå angä hä ngwo etaga nyina å rä å ngä ageta ithe arä angä arumani må no metanaga ciugo nditå ona å ngä hä a nä thaburi å gä teng'å ra iria we nä we å kä rä a kä rå rä mä-inä na nä we å kä rä a kä ngoro-inä nä we å kä rä a wä taga uteithio waku umaga kũ hĩndĩ ya thĩna yakinya. Bwana asifiwe sana. Toiga akoragwo ena uteithio wakwa mũno wahingo tutikagiane na Ngai ũyũ. Ngai ũyũ anakorwo arĩ ũteithio wakwa mũno, anakorwo arĩ ũteithio mũno hĩndĩ ndanacaya. Hĩndĩ wanacaya nginya ona ũkona nĩ ũkinyire mũthia nĩ gũkua gũkua, nĩ gũkua ũrakua rĩu, nĩ gũthira ũrathira. Hĩndĩ ĩno wĩ mĩnyamaro-inĩ ĩno, Ngai ũyũ tũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ akoragwo arĩ ũteithio mũno. Aingĩ rĩrĩa twarwara mũno na twathĩnĩka mũno tũteng'agĩrĩra painkiller, tũtiririkanaga gũteng'erera ũteithio ũrĩa umĩte he Jehova wa hingo ya mĩnyamaro. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũĩ kĩrĩa wĩtaga rĩrĩa wahĩngwo, nĩwe ũĩ wĩtaga ũ, nĩwe ũĩ waigua ruo mũno ũhũragĩra thimũ na no waragia nake. Rĩrĩa wahatĩrĩrio nĩ maũndũ mũno wĩrute gwĩtaga ũyũ wĩna ũteithio mũnene mũno wa hingo ya mĩnyamaro, na nĩwe Jehova Jireh. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio tũtingĩtigĩra ona thĩ, tũtigwĩtigĩra ona thĩ ĩngĩka atĩa, ona makanitha mangĩka atĩa, ona hunjia mangĩka atĩa, nĩ ona niĩ ndingĩtigĩra ona mũngĩngarũrũka, ndingĩtigĩra na mũtingĩmakia. Bwana asifiwe sana. Ndũgetigĩre ũcio mũriganĩtie ona angĩkũgarũrũka, ndũgetigĩre ũcio mwĩtanĩtio nake ona angĩkũgarũrũka, ndũkae kũmaka. Ũguo ndingĩgwĩtigĩra, onawe ndũgetigĩre ũcio mũriganĩtie, ta muorote mwĩre we kwanja hatirĩ we ndingĩgwĩtigĩra we, mwĩre we hatirĩ ũndũ ũhana. Ũrĩa wagwĩtigĩra nĩ Jehova, ũrĩa wagũtũgĩria nĩ Jehova, kĩrĩndĩ gĩathĩ gũtirĩ ũndũ kĩhana. Tondũ ũcio tũtingĩtigĩra ona thĩ yothe. Na nĩngenaga nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ ũngĩgĩthoma na ũgĩtĩkie ndũkanamake, ndũngĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩho hakinyire mũraithe witũ Paulo akiuga na korwo no ndĩtĩe no ndĩtĩagĩra nĩ tondũ wa Mwatha, tondũ nĩ amenyaga andũ othe no mamũgarũrũke, andũ othe no mamwarĩrĩre, no mamuorote, thĩ yothe no ĩmũgarũrũke, no ndangĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ũikaraga gwaku mũciĩ maũndũ makoima kona ĩno, na nĩ ũndũ ũmwe, nĩ rĩrĩa thĩna watua gũka ũhunguraga nginya mĩanya hatarĩ, ũhana mbĩa na nyenje, nyenje ona ũngĩiriga wega no irĩ ingĩ. Kwĩ hĩndĩ mathĩna mokaga mangĩ makagera na mũrango, ũkĩrĩkia kũndiru na thĩna wa mũrango wa ndirica ũgeka atĩa, ũkahinga mũrango, ũkahinga ndirica, gũkũ mĩanya ningĩ thĩna ũngĩ ũgeka atĩa,
Bwana asifiwe sana. Ukiuthengio guo na kuguru ugikinya haria metha-ini ugakorwo ngi metha-ini ugwetere ndukae gwitigira. Na ndiu andu methaga biba kuri andu niki ndiu niki ituma andu mende kwendwo ni andu. Enda kwendwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwi hindi mathina mokaga ona hingite mirango ona mianya yothe magoka na ruhuho ukamaiguagira ha matu-ini. Mauru maya mothe moka ndukae gwitigira tondu hinya waku umaga kuri Jehova. Kwi hindi kigeranio kirituhaga. Bwana asifiwe sana. Tariu muthi tukihoya na tuhoyaga nao mari mabururi ma nanja tukuhoyagira kigerio gia ciana cia kiroho na tucucu na tuguka tokuri uria Ngai aguuritie. Bwana asifiwe sana. Tucucu na ki nie ndioi mutwirite atia adioi warite atia horo wa Ngai uyu adioi warite atia horo wa kigongona kuri gacucu gaku na kaguka gaku no kuri uria Ngai arona kuri uria Ngai aritie na kuri uria Ngai aguuritie no mutikae gwitigira. Bwana asifiwe sana. Tathoma iraini ya keri tuthome hamwe na tuganire hamwe tondu ucio Bwana asifiwe sana. Ona ithuri ngituika ni ireka atia ni irago to ni igukaga. Haleluya. Kwi hindi mwe ndetirwo ni mwarimu mwe wa KU etagwo professor ndigutira ngimugweta maritwa ni njui ari bururi wa nanja akijita okireirwo kirathi ni arimu othe na ni arimu ari ogi ari wa history na ngithie oku KU na tugithie dining yao kuria makinyuaga gacai na ndiehingite. Alafu kwi hindi witagwo ni mundu wi iguru riaku hanini ugakena to niramenya no urire na no urika atia mwathani arogocwo. Kwi hindi ta yo na kinya yaku hindi aranjita ri ona gia ati inyu mutiri mwakinya hinda ta riu hindi aragwita ona gifia andu ona gia kuria na gia kunyua ngiingira akihe rugano ngimwira ni kuingata uraingatwo kirathi-ini giki niwe uregeire guku. Bwana asifiwe sana. Akijuria riu ndige wira ngimwira ni guthii urathi kwi hindi huho igukagirira nigetha igutinda tindike igukinyie gikiro kiu. Akijira na ngirehwo kuri we ri mutungatiri rokite aranjirite atiri ni magerio no mekuhito tondu ni endaga gutiga wira. Akimuria ndige wira akimwira sa riu ningi ni hoko ngiamwira ni guthii urathie tigana nawe riu ungitikia u ungitikia urakwira wi umiririe kana uri urakwira thie. Bwana asifiwe sana. Ona kiu no kigeranio Ngai ndakanareke wikore roho-ini wa confusion wikore wi roho-ini wa confusion. Ngimwira ni Ngai uria ndungataga ni Ngai na ndikwenda kurugama na mutungatiri ucio ngi uria rakwirite no ndakwira rumena ruru ruthuro ruru gukirirwo guku ni murango hinguritwo ni Ngai. Ngimwira thie wambiririe gwithagathaga kumagara uthie bururi wa America niguo ndamwirire. Oire passport na thiku igiri athire kuhoya visa ona atoigite kuria arathie ni ahurirwo stamp ya miaka 5. Bwana asifiwe tondu ihinda ni iki. Bwana asifiwe sana. Akihurira thimu akinjira muhunjia uguo mathina mothe tingo tikoma ndukamakio ni huho iria iroka
ndukamakio nĩ ithuri cirang'ũka ikeike iria-inĩ thĩinĩ nĩ kũng'ũrĩkio nĩwe nĩ mũkũng'ũrĩkanga no kĩrĩa Ngai oigĩte ũgũtuĩka no ũgwĩka atĩa no ũgũtuĩka. Bwana asifiwe sana. Anjĩrire atĩrĩrĩ agĩkũra kakũrĩa ahunjia fake na ahunjia original ngĩmwĩra niĩ ndio ndukanehake maguta tondũ gwĩ kũndũ kũngĩ na andũ angĩ marakũhaka ndo. Bwana asifiwe sana. No Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twĩtigĩrĩte ithuĩ tũtigwĩtigĩra huho cia mĩthemba o yothe. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya gatatũ. Ta thomai raini ya gatatũ andũ a Ngai. Ona maĩ Nĩkĩ mũroiga andũ aya? Tigai gũthoma na Gĩthũngũ, tũrathoma na Gĩkũyũ. Tondũ niĩ ndinaigua ũrĩa mwoiga. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ niĩ hunjagia na Gĩkũ no ndikoragwo ngirĩtio hunjie na Gĩthũngũ kana na Gĩthweri. Haya, ta thomai rĩngĩ raini ya gatatũ na harĩ ũndũ ndĩrenda mũnyite. Ona maĩ marĩo nĩ mararuruma o makĩhũranaga nacio irĩma ikainaina nĩ nditi. Kwĩ hĩndĩ nditi ciũkaga, kwĩ hĩndĩ ndagereire kaũndũ-inĩ o gũkũ ndekunyaga kara gwa kara kaigua nĩ karaigua ruo, nĩ karaigua ruo, nĩ nditi ũrĩa ciĩkire atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngacoka ngeĩta John Gĩthirĩ, Mwathani arogocwo, ngaigua githĩ ndĩrĩ o kuo. Bwana asifiwe sana. Ona kwĩ hĩndĩ anakinya hĩndĩ ta ĩrĩkũ ũkerutagĩra ũira tondũ ũrona mũndũ wa kũrutĩra kĩ. Ndũkanamake nĩ nditi cia gĩthemba kĩu. Jehova mũhũreria wa makũmbĩ akoragwo arũgamĩte mwena waku wa ũrĩo, akoragwo arũgamĩte mwena waku wa ũmotho, akoragwo arũgamĩte mbere ona thu, na nditi itirehagwo nĩ njogu. Tero cio mũriganĩtie njogu nyamũ. Itirehagwo nĩ njagĩ cia werũ, itirehagwo nĩ nguũ. Bwana asifiwe sana. Na itirehagwo nĩ nyamũ o yothe. Mũrurumĩre wa maũndũ ũrurumagwo nĩ mũthuri, ũrurumagwo nĩ mũtumia, ũkarurumwo nĩ mwanake nĩ mũirĩtu, ũkerora ũgakoraga ta wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ nyamũ ĩgũikagia kĩgeranio-inĩ. Gũtirĩ nyamũ ĩgũikagia thĩna-inĩ. Ona maĩ maruruma. Bwana asifiwe sana. Ona mahũrane, ugai ameni. Nacio irĩma cinaine nĩ tondũ wa nditi yacio, ndũkae gwĩtigĩra. Kwĩ hĩndĩ ũgeragio ũkagerio nginya mwĩrĩ ũcio waku. Kwĩ hĩndĩ ũgeragio ũkagerio nginya kĩmũhuko. Kwĩ hĩndĩ ũgeragio ona wetha toro ũgeka atĩa. No niĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe hoyaga na ngera Ngai aririkana kĩgongona gĩkĩ kĩa Njathaini. No mwage maũndũ maingĩ tondũ gũtirĩ kanitha ũtagĩcukagĩrwo ũndũ. No na rĩrĩa nditi cianaingĩha, mwanetia thayũ kĩgongona-inĩ, mwanetia hinya wa Ngai kĩgongona-inĩ. Gũtirĩ arwaru marĩ moka makainũka matarĩ ahonu atĩ tondũ kwĩna nditi. Gũtirĩ ruo rũrĩ rwaga gũthengio ngoro-inĩ cianyu atĩ tondũ kwĩna marurumĩ kana kwĩna maĩ marahũrana. Thayũ ũcio mwonetia kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Ngai arotũra amũririkanĩte. Ngai arotũra aririkanĩte athuri a kĩgongona gĩkĩ na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. He mũtumia ũmwe ũrahũrire thimũ aranjĩra kwĩ hĩndĩ okire gũkũ mũgeni oimĩte o bũrũri wa kũraihu. Aheire sample na brother Pastor Irũngũ wa kũrĩa Karibaribi. Akĩnjĩra hwaĩ-inĩ ũmwe nĩ okire fellowship mũthenya wa Thursday na nĩ okĩte kuona.
ndaigua irũngũ arahoya naruo, ona ndoĩ nĩ ekwamũrwo atuĩke pastor, arahoera gĩkundi gĩa athuri kĩrĩa mahoyaga nakĩo, kĩrĩa marahoyaga kĩgi Theophilus, akĩra Ngai ruo rũrũ nĩ rwaneneha mũno, akĩũria ka kwĩna ũndũ kanitha ũragerera na tũtiũĩ rĩu irũngũ na nĩ ihoya-inĩ athire gũtũruta kĩ? Bwana asifiwe sana. Rekei tuge ameni, tũrĩ ũrutani na tũtirĩ na mbara na pastor witũ, githĩ ti pastor witũ? Mũtumia ũcio akĩra Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tondũ manie nĩ hĩndĩ ndakinya na ndirĩ ũndũ njũĩ, na irũngũ nĩ ahe ũhoro harĩa ihoya-inĩ ũrĩa andũ aya marahoya ũmahingĩrie. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa kĩgongona kĩrenda ũkĩhinge. Mwathani erogocwo. Rĩu ndakĩo rĩu wokĩte gũthikĩria mahia ma irũngũ kana nĩ wokĩte kuona. Matũ matiaga gwĩka atĩa? Maitho matiaga gwĩka atĩa? Marurume maya monagwo nĩ maitho. Hĩ cia maĩ cionekaga na mai. Irĩma ikĩinaina maitho no monaga na matũ no mekaga atĩa? Tondũ matũ manaigua na maitho manona na wanarũgama mwanya-inĩ na ũkaga kũinaina, Ngai arotũra mũririkanĩte, Ngai arotũra mũhotanĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya kana, no thikĩrĩrie mũno, no nyite wega. Kwĩna rũĩ mĩtaro yaruo ĩkenagia ugai na hinya itũra, tigana na maĩ maya marahũrana, tigana na marurume, tigana na irĩma ici irainaina, nĩ harĩ na karũĩ. Haleluya. Na nĩwe ũthondekeirwo karũĩ kau na gakenagia. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ na kamũtaro ka rũĩ ũkĩmakio nĩ maria kũrĩa kũrĩ kamũtaro gakĩ gakenagia itũra, na we nĩwe itũra. Ũguo Ngai ũyũ no akũrehagĩra kaũhoreri keho, ũkaiguaga hĩ ona kwaritũ harĩ ngoro yakwa ĩna tha. Wanahũmũka ũtekũmenya nĩ karũĩ ka Ngai ũrahũmũkĩra, wanahũmũka ũteng'eretio ũtekũmenya nĩ tũmaĩ tũhehu ũrahĩtũkĩra thĩinĩ watuo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tero ũcio mũriganĩtie, kwĩna karũĩ, kwĩna rũĩ mĩtaro yaruo ĩkenagia itũra. Bwana asifiwe sana. Ngai arokenia itũra rĩrĩ na mĩtaro yake ĩna maĩ matheru, na maĩ ma nĩ mekũnyuo thĩ ĩno, kĩrĩndĩ gĩkĩendaga na gĩtekwe, na ithuĩ tũrũgame. Kwĩna njĩra cia Ngai. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue, o kũu kwamũre kwene gĩikaro kĩa ũcio. Gũkũ nĩ kwamũre kana ti kwamũre? Ta rĩu nĩ ũkũigua mitandao-inĩ ũrĩa thigari ikũhoerwo nginya na marĩtwa, mekũhoera nginya koburo. Bwana asifiwe sana. Mahũrĩre nginya sergeant na mamarũgamie hau na ndebe. No karũĩ kerekeirio kũ? Kĩhumo gĩa karũĩ nĩ gũkũ, nĩ itũra. Na Ngai ndaratukania matũra, ũigue na ũnyite. Ngai ndaratukania. Ndakwĩra nĩ ũkuona parade igĩkwo. Rĩu ona megũthiĩ nginya kũrĩa thĩ metagĩrĩra njarie kana njuge. Na rĩu nĩ tũrarĩirio nĩ Mwathani, tũke twambĩrĩrie kũhoera makoburu. Bwana asifiwe sana. Tũke twambĩrĩrie kũhoera ma OCPD. Wĩra ũkũrutwo ĩ nĩ thengio Ngai nĩ gũtũtua pioneer ya ũhonokio, kĩhumo kĩa ũhonokio. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ tũtigũthiĩ kũrĩa marĩ, tondũ kũu gũtirĩ na wĩra ũngĩ ũngĩrutwo tiga wĩra ũrĩa mahetwo. Haleluya. Gũkũ kwamũre kwa mwene gĩikaro nĩkuo tũgũthaithĩra Ngai ũcio wĩ igũrũ na nĩ egũtũigua. Nĩkuo tũkũnyitithania mabataro maitũ mothe tũmarehe na Ngai nĩ egũtũigua na Ngai nĩ egũtũthikĩrĩria. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
atĩ kwĩna rũĩ mĩtaro yaruo ĩkenagia ugai na hinya ĩkenagia o kũu kwamũre kwene gĩikaro kĩa ũcio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai ũrĩa ũikaragia kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai, na Ngai ũcio nĩwe mwene gĩikaro kĩrĩkũ? Gũkũ ti gwitũ, gĩkĩ nĩ gĩikaro kĩa Ngai mwene oho. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aikaraga ũrugarĩ wa Januari wĩ thĩna tondũ ũkaga na ng'aragu mathĩna maingĩ. Ndikwanja ũraririkana gakima ka hwaĩ-inĩ karathirire ũkarigwo ndĩroiga atĩa, ũgũkora mũtu nyũngũ-inĩ na gatheri karĩa ũtigire gatikũganda tondũ ũrugarĩ nĩ ũgandagia kĩ? Ũgũkora tu kamenyereirwo nĩ Jehova, tiga kĩeha. Reke twambe tũnyitanĩre ũndũ ũrĩkũ? Atĩ Ngai nĩ aikaraga kuo kwenyenyeka. Ngai nĩwe wa kũrĩteithia kĩroko o gwatua, maũndũ makiuga mathirĩrĩkĩre. Ũkiuga nĩ woe kamũtu ka mũico, gacumbĩ ka mũico, tondũ ndimenyaga nĩkĩ tũma mweri ũyũ tũindo tũthiranagĩra tuo, tũindo tũthiranagĩra tuothe. Kana kwanyu inyuĩ mũtirĩ mwakora ũguo? Mũkorania nginya nokona cukari ta ũraitangwo, ũkona mũtu ta ũreka atĩa, ũkona maguta ta mareka atĩa. O gwatua gũkĩa rĩ, Ngai agoka. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũkũmũcerera, na nĩwe Ngai ũrĩa wĩkuo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na Ngai nĩ aikarĩte gatagatĩ-inĩ kanyu. Mwathani arogocwo. Ũguo kwenyenyeka mũtikae na mũtikae kũmaka. Na inyuĩ andũ a kĩgongona gĩkĩ mũtirĩ a kũhũta. Ngai aromũteithia na Ngai arotwarana hamwe na inyuĩ. Kĩroko gwatua gũkĩa, Ngai agagũte na ũkaruta ũira. Niĩ tareke ngwĩre ndĩrakuĩte ngoro iyo mũtu ũgĩthira. Ira ngĩthiĩ kũrora cumbĩrĩ, kanyamũ ga cumbĩrĩ kararĩ empty. Kũracera mũgeni, cukari gũti. Nyĩrĩ wacererwo nĩ mũgeni ũkenda kwamba kwaũra kĩondo, wambe ũrore kĩrĩa ũkire nakĩo. Ngai aroreka tũtigakinye hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkenda kwamba kwaũra nyamĩkwa ĩrĩa ena kĩ, ona ũkamũragia kũhana atĩa, ũrorete kĩondo. Aciari no wega nginya gakũiguĩra tha gakwĩra kĩoe kĩondo gĩkĩ wamba ũingĩrie na ha, ũgathiĩ ũgakora he gacukari he gwatua gũkĩa rĩ, Ngai agoka. Nĩ kũrĩ andũ manacererwo nĩ ageni makarugĩrwo cukari ũrĩa megũkĩte na kĩ, tondũ mũrĩ andũ ogĩ. Ngai aromũrathima. Mũtigetĩkagĩre kũruta cai wanyu wa ndubia harĩ ageni. Roraga kĩrĩa gĩũkĩ egũkĩgeraga nacio kũu ciake, githĩ tiwe kũrehagĩra. Mũtirĩ hamwe na ũkamwĩra andũ a Ngai nĩ angwatane. Wena watũmwo nĩ Ngai, gaka gacukari gakwa nĩ gegũthirĩte, reke tũkanyue twĩ ngwatanĩro tũkene, tigaga stress. Yona kwĩ hĩndĩ gũkũ nyambaga kũrora mũndũ kĩrĩa arahotha, ndũkae kũndutithia wĩra mũũru ũcoke ũndigĩre 50. Na maĩ ma kũnyua nĩ igana. Bwana asifiwe sana. Ũkaria kwanja hĩndĩ kwanja haroka mũndũ wĩna thuti na tai, hii mũndũ acokia kwĩra atĩ Jehova nĩ arĩũkaga gũkora, nĩ ngũmwĩra tũtingiuga wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe. No ũguo tiguo tũkĩhana, nĩ kwaria tũraria. Kwĩ hĩndĩ wanagerera mĩnyamaro-inĩ ũkoragia nĩkĩ gĩũkire. Ngai arokũruta rebo-inĩ ĩyo. Ngai aroikara gatagatĩ-inĩ gaku na ndũkae kwenyenyeka nĩ ũndũ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai aroikara gatagatĩ-inĩ ka bamĩrĩ cianyu. Ngai aroikara gatagatĩ-inĩ ka nyũmba cianyu. Itikae kwenyenyeka. Tũtikwenyenyeka nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Tũtikũinaina nĩ maruo marĩa marĩ kuo.
Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri thiini wa raini ya 6, ndũrĩrĩ nĩ irarojete mothamaki mageka atia we aratumũra we aratumũra thĩ ĩreka atia kĩrĩndĩ nĩ kĩrarojete igũrũ rĩaku, andũ nĩ mararĩtie igũrũ rĩaku. Haleluya. Andũ nĩ marorotete wĩra wa Ngai. Ndũrĩrĩ nĩ irarojete mothamaki makenyenya, hinya wothe ũrĩ kuo ũkenyenya. Haleluya. No Jehova ararũgama na mũgambo wake, aratumũra mũgambo, thĩ yothe ĩreka atĩa? Kũrĩa guothe kũrarĩ kũmũ kũratwekũka, kũrĩa guothe kũrarĩ kũritũ kũrahũtha, kũrĩa guothe kũrarĩ kũmũ kũragĩa na ũigũ kũratwekũ. Jehova aroiga mũgambo igũrũ rĩaku, na gwakorwo kĩrĩndĩ nĩ kĩrojete igũrũ rĩaku, mũgambo ũrĩa Ngai ekwaria, thĩ yothe nĩ gũtwekũka gwĩka atĩa? Tondũ Ngai arũagĩrĩra kĩrĩa gĩ gĩake. Ngai arũagĩrĩra mũndũ ũrĩa wĩ wake. Nĩ njũĩ kĩrĩndĩ kĩanaroja igũrũ ritũ, kĩanaroja igũrũ rĩakwa, kĩanaroja igũrũ rĩaku, no mũgambo wa Ngai ũgatũma thĩ twekũke. Mũgambo wa Ngai ũgakinyanĩra, ũgakũrũĩra na ũgakũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana. Toigai thutha wakwa, ndũrĩrĩ nĩ irarojete mothamaki makenyenya, we aratumũra mũgambo, thĩ ĩratwekũka. Atĩ thĩ ĩreka atĩa? Haleluya. Ũrotwekũkĩrwo nĩ thĩ kũrĩa gũcingimanĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 7, Jehova mwene mbũtũ cia ita nĩwe, ugai na hinya, Jehova mwene mbũtũ cia ita, ugai na hinya, Jehova mwene mbũtũ cia ita, mĩtino-inĩ nĩwe, ũru-inĩ nĩwe, ng'aragu-inĩ nĩwe. Haleluya. Mĩrimũ-inĩ nĩwe. Ũramakio nĩkĩ? Ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ũyũ mwene mbũtũ cia ita nĩwe twĩ nake. Ũyũ mwene kũhũreria makũmbĩ nĩwe. Ũyũ ũhoreragia huho nĩwe. Ũyũ ninaga mĩtino yothe ya barabara nĩwe. Nĩ tũratwarana. Ũyũ ũhoreragia mĩrimũ mĩĩrĩ-inĩ itũ nĩwe. Ũramakio nĩkĩ? Kĩgongona-inĩ kĩa Ngai twĩna Jehova ũrĩa ũhoreragia ũru, ũrĩa ũhoreragia ũru, ũrĩa ũhoreragia thĩna, na nĩ ũira tũraruta. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũira ũgũtũũra. Jehova mwene mbũtũ cia ita nĩwe. Ngai wa Jakubu rĩ nĩwe rĩangĩro. Ũira ũrĩa ũtarĩ watorio wa mbarĩ ya Jakubu, ona ithuĩ witũ ndwĩtorio, ona niĩ ndiĩtorio. Bwana asifiwe sana. Thiĩ mũke na tũcira tũu mwĩna tuo. Ngũrie alafu and then urenda gwĩka atĩ ũngĩ? Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie, tũtiretigĩrana, tũtiretigĩra thũ, tondũ Jehova nĩwe twĩ nake. Bwana asifiwe sana. Ngai wa Jakubu atanetwo Ngai wa Jakubu, etagwo Ngai wao. Ambĩte gwĩtwo Ngai wao, agĩcoka agĩtwo Ngai wao, agĩcoka agĩtwo Ngai wa Jakubu. Jakubu nĩ rũciaro rwa kaigana harĩ kuma Iburahĩmu,
ithuĩ na ithuĩ tũrĩ maciaro ma roho mũtheru ma thakame ya new covenant. Ũguo tũtirĩ andũ a gũtorio na tũtirĩ andũ a gwĩtigĩra mũndũ ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo Jakubu matiatoririo rĩ, angĩkorwo rũciaro rwa Isiraeli rũtiatoririo rĩ, angĩkorwo rũciaro rwa Ibrahimu rũtiatoririo rĩ, rũciaro rwa Isaka rũtiatoririo rĩ, nĩ tũratwarana, nĩ tũranyitanĩra. Ũyũ mwene mbũtũ cia ita rĩ, nĩwe twĩna. Ngai wa Jakubu nĩwe rĩangĩro rĩakwa niĩ, nĩwe rĩangĩro rĩakwa we. Ngai ũyũ ũtarĩ watorio nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkuga ameni? Nĩ mũkuga ameni? Ũkai muone Jesũ nĩ mwega, ũkai muone akĩringa ciama. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega, kĩrĩndĩ kĩahonoka gĩthiaga gĩkiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega, athuri mohoro mathiaga makiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega, atumia mohoro mathiaga makiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega, ũkani muone Jesũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega, ũkani muone akĩringa ciama. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega, kĩrĩndĩ kĩahonoka gĩthiaga gĩkiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega, airĩtu mohoro mathiaga makiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega, atumia mohoro mathiaga makiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega, ũkani muone Jesũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Kinyiai hau. Haleluya. Ihinda nĩ rĩgũkinya tumere atĩrĩrĩ raini ya kanana. Ũkai. Nĩkĩ mũratukania? Ũkai muone ũrĩa areketie thĩ macanjama. Ũkai mwĩrorere mawĩko. Ũkai mwĩrorere ũtugi. Ũkai mwĩrorere ũhotani. Mũtiuge na hinya. Ũkai mwĩrorere ũhotani. Ũkai mwĩrorere kũhonio kwa Jehova. Mwathani arogocwo. Ũkai mwĩrorere irathimo. Ũkai mwĩrorere hinya. Haleluya. Ũkai mwĩrorere mawĩko ma Jehova. Muone ũrĩa areketie thĩ macanjama. Haleluya. Tathikĩrĩria ũigue raini ya kenda. Nĩwĩharĩirie gũthikĩrĩria? Toiga thutha wakwa. Nĩ mũnini mbara o gĩturi gĩa thĩ, ũta akaunanga. Uga na hinya, ũta akaunanga. Mĩguĩ yothe getetwo kũrĩ ithuĩ. Return to the. Ũguo ti ithuĩ tunangaga mĩguĩ nĩ Jeho. Mĩguĩ ya maũru akamiuna. Mĩguĩ ya mĩtino ageka atĩa? Nĩ tũratwarana. Mwathani arogocwo. Jehova niwe unangaga. Ũguo hatirĩ mũndũ ũngĩ niĩ ũnyunangagĩra mĩguĩ. Haleluya. Nĩ mũnini mbara nginya o gĩturi, ũta akaunanga na itimũ. Ĩkamũtarathoma ũndũ ũmwe. Ũtageka atĩa? Na itimũ
Haya, namo makari maita. Bwana asifiwe sana. Makari maita magacinwo na ki? No thatagia bara, no ninaga bara, arokuninira bara. Mĩguĩ na mota marĩa maikĩtio igũrũ rĩaku Jehova arokunangira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Matimũ marĩa ũraikĩrio Jehova aromatinania maita merĩ. Haleluya. Tondũ nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Gũtiramakania andũ megetete atĩa moinange magũikĩrie mĩguĩ, magũikĩrie matimũ, munangi wa mĩguĩ arokunangira mĩguĩ. Mũthatia wa itimũ akarĩtinania maita merĩ, arothatia itimũ rĩrĩa ũikĩirio. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ona moka na makari manene ndũgetige. Bwana asifiwe sana. Ona moka na mapurado, ona moka na masubaru, masubaru Impreza, masubaru Leon, Forester, Legacy. Ugo nĩmũciũĩ. Mĩguĩ ya masubaru ona ya kuma thutha nĩ Jehova ũrĩkaga atĩa? Nĩ Jehova ũrĩkaga atĩa? Mĩguĩ ya gona aragũri nĩ Jehova ũrĩkaga atĩa? Mĩguĩ ya hoi mĩhianano nĩ Jehova ũrĩkaga atĩa? Mĩguĩ ya andũ arĩa matunyanaga indo cia andũ nĩ Jehova ũrĩkaga atĩa? Ngai arotũteithia. Ona arĩa matunyanaga mĩgũnda, mĩguĩ yao nĩ Jehova, tondũ nĩ Ngai. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 10, tigani mũmenye niĩ nĩ niĩ. Na mwarigwo Gĩkũyũ nĩ menyaga nĩho nĩ ndĩtũgĩraga, uga nĩ ndĩtũgĩraga ndũrĩrĩ-inĩ, ndĩtũgĩraga thĩ yothe. Ambararia guoko gwaku kuũrĩo, uge nĩ thengio Ngai, tondũ nĩ ũgũtũgĩra ũtũũro-inĩ wakwa, nĩ ũgũtũgĩra wĩra-inĩ wakwa, nĩ ũgũtũgĩra ũtungata-inĩ wakwa. Thũ ciakwa tigani mũmenye ũrĩa Ngai wakwa atariĩ. Jehova aroiga nĩwe Ngai, na aroiga nĩ arĩtũgĩraga ndũrĩrĩ-inĩ, na nĩ egũtũgĩra thĩ ĩno yothe. Nĩ twagũthaitha ũtũgĩre riumagarĩro-inĩ ritũ Ngai. Nĩ twagũthaitha ũtũgĩre mawĩra-inĩ maitũ Jehova. Nĩ twagũthaitha ũtũgĩre mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ mũrĩithi mwega. Nĩ twagũthaitha ũtũgĩre tũkiumagara na tũkĩhũndũka. Tũgĩra ndũrĩrĩ-inĩ imenye we nĩwe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Tũgĩra ndũrĩrĩ imenye we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete. Ngai nĩ ũrĩtũgĩraga mawĩra-inĩ makwa. Ambararia guoko gwaku wega. Ngai nĩ ũrĩtũgĩraga mawĩra-inĩ makwa. Ngai nĩ ũrĩtũgĩraga riumagara-inĩ rĩakwa na ihũndũkĩro-inĩ rĩakwa. Nĩ ũrĩtũgĩraga ũciari-inĩ wa nda yakwa. Nĩ ũrĩtũgĩraga ciana-inĩ cia mĩthirimo yakwa. Ndũrĩrĩ nĩ irĩmenyaga we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete. Akalidei nĩ marĩmenyaga we nĩwe Ngai ũrĩa ndutaga ũira wake. Ago nĩ marĩmenyaga we nĩwe Ngai ũrĩa hunjagia. Aragũri nĩ marĩmenyaga we nĩwe ũtũgĩragia andũ aku. Ona athamaki a thĩ no marĩmenyaga. Oya guoko wega na ũtige gũtũrĩka. Nĩ njũĩ wĩ mũtũrĩku. Aba ũtige gũtũrĩka thaa ici twĩ mahinda rĩa mathaithana. Ngai tũgĩra riumagarĩro-inĩ rĩakwa na ihũndũkĩro-inĩ rĩakwa. Njĩra-inĩ iria ndĩgeraga tũgĩra.
ogo iko kwambitwo wabu wa mitego wa kungwatia ogo kugoititwo mitino ya barabara Ngai tugira riumagariro-ini riakwa na ihundukiro-ini riakwa thonire menyaga we niwe Ngai wakwa agone mari menyaga we niwe Ngai wakwa tugira ngari-ini iria ndithiaga nacio tugira ngari-ini iria ndithiaga nacio tondu we niwe Ngai wakwa tugira riumagariro-ini riakwa na ihundukiro-ini riakwa njiguirira tha Ngai no tugire tugira thi yothe kuria ndithiaga tugira ng'endo ciakwa cia rĩera-inĩ tureganĩte na mĩtino ya rĩera-inĩ tugira ng'endo ciakwa cia maĩ-inĩ ngiumagara na meri na ngĩhũndũka tugira ng'endo-inĩ cia ngari tugira ng'endo-inĩ ciakwa ngĩthiĩ na magũrũ Ngai twambararia moko maitũ twakwĩra ũtũgĩre twambararia moko maitũ twakwĩra ũtũgĩre twambararia moko maitũ twakwĩra ũtũgĩre tũtigithũkanie na ikuũ cia mĩthemba yothe Jehova Njire we nĩwe ũgũtũgĩra thĩ ĩno yothe na kuria kuri black spot niwe ũgũtũgĩra kuria gwĩkĩkaga mĩtino mĩũru mũno niwe ũgũtũgĩra kuria kũrathugundĩrwo ikuũ cia mĩtino niwe ũgũtũgĩra ndũrĩrĩ nĩ ikũmenya we nĩwe Ngai kĩrĩndĩ nĩ gĩkũmenya we nĩwe Ngai andũ othe nĩ mekũmenya we nĩwe Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha ũtuĩke wa gũtũgĩra twagũthaitha ũtuĩke wa gũtũgĩra mũrĩithi mwega tũgĩra ndũrĩrĩ-inĩ tũgĩra thĩ ĩno yothe tũgĩra mawĩra-inĩ makwa tũgĩra ngiumagara na ngĩhũndũka nĩ tondũ we nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twetĩkia nĩ watũgĩra nginya macukuru-inĩ nĩ watũgĩra nginya kũrĩa ciana citũ ithomagĩra mathukuru-inĩ ma boarding na ma day tũgĩra mathukuru-inĩ maya tũgĩra mathukuru-inĩ maya mũrĩithi ũrĩ tha tũgĩra ciana-inĩ citũ itikũiywo na itikũũra tũgĩra nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twakwĩra ũtũgĩre tondũ wĩ Ngai amen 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 Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo mũno twĩ thĩinĩ wa raini ya 11 na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova mwene mbũtũ cia ita niwe ugai na hinya niwe haya mũtiuge na hinya Jehova mwene mbũtũ cia ita niwe ũramakio nĩkĩ Ngai wa Jakubu rĩ niwe rĩangĩro Jehova mwene mbũtũ cia ita niwe wĩ nake niwe ndĩ nake niwe twĩ nake na rĩkorwo wareka matũ maku maigue na manyite ndũkahũthie kiugo gĩkĩ ndũkae kũnyarara mũgambo ũyũ ndũkae kũnogera haha nĩ thĩ tũrarutĩra ũira nĩ kũrĩa mĩtino ĩthugundagĩrwo tũrarutĩra ũira nĩ ahoi mĩhianano tũrarutĩra kĩ Jehova mwene mbũtũ cia ita niwe Ngai ũrĩa ũtendete arogi na ndendete ũrogi niwe Ngai ũrĩa ugĩte gũtirĩ Ngai ũngĩ take niwe Ngai ũrĩa ũtendete ũhoi wa mĩhianano niwe Ngai ũrĩa ũtendete rũmena niwe Ngai ũrĩa ũtendete rũthũũro niwe
Ngai ũrĩa ũtendete njuku nĩwe. Ngai ũrĩa ũtendete gĩcambanio nĩwe. Ngai ũrĩa ũtendete ũhoi wa mĩhianano nĩwe. Ũcio nĩwe Ngai witũ. Ngai wa Jakubu rĩ nĩwe rĩangĩro. Rũgamai na igũrũ. Thank you Lord. Ambararia moko maku na igũrũ. Uge Jehova mwene mbũtũ cia ita nĩwe twĩ nake. Ngai wa Jakubu rĩ nĩwe rĩangĩro ritũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Twoiga nĩwe twĩ nawe Jehova. Ithuĩ tũrĩ a mwena waku Ngai wa igũrũ. Tũtirĩ ngwatanĩro na moko marĩa maiti thakame. Tũtirĩ ngwatanĩro na hoi mĩhianano. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa metĩkĩtie ngai ingĩ. Jehova mwene mbũtũ cia ita nĩwe twĩ nake. Ngai wa Jakubu rĩ nĩwe rĩangĩro ritũ. Ũcio nĩwe twagoca. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa marĩ TV-inĩ citũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Twĩ gũkũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Jehova mwene mbũtũ cia ita nĩwe twĩ nake. Na arĩa othe marĩ aitũ nĩ a Jehova mũnene mbũtũ wa ita. Arĩa othe marĩ aitũ nĩ a Jehova mũnene wa ita. Ngai ũcio nĩwe twĩ nake. Ngai ũcio nĩwe twĩtĩkĩtie. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩwe twĩ nawe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩwe twĩ nawe. Nĩwe twĩ nawe. Ciana citũ nĩwe wĩ nacio. Athuri aitũ nĩwe wĩ nao. Atumia aitũ nĩwe wĩ nao. Ũtũũro witũ nĩwe wĩ naguo. Riumagarĩro-inĩ ritũ nĩwe Ngai witũ. Ona ihũndũkĩro nĩwe twĩ nawe. Kĩgongona-inĩ we nĩwe Ngai witũ. Gũkũ nĩwe Ngai kuo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Nyita sadaka yaku ũrũgamĩte ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Ũkĩambararia na igũrũ na guoko kwa ũrĩo. Na arĩa mena maciaro ma mbere mathiĩ na mbere na kũruta. Tũkarĩkĩrĩria kũruta maciaro ma mbere tuoima Monday prayers. Sunday ĩyo ya mbere ya Monday prayers. Andũ a kĩgongona kĩa njatha-inĩ nĩguo tũkarĩkĩrĩria kũruta first fruit. Nyita sadaka yaku ũguo. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Nĩ tũkwehera ũhoro-inĩ wa first fruit mweri-inĩ wa 2. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twahoya ũtigithũkanie bũrũri witũ, no tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara. Twakwĩra nĩwe twĩ nawe. Ruo-inĩ ruothe nĩwe twĩ nawe. Riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ nĩwe twĩ nawe. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũigua Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwamũkĩria twakaya. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Moko-inĩ maitũ nĩ tũnyitĩte icunjĩ itiganĩte. Ũtũhete indo ici tũgũteithie na tũkũgocithie. Nĩ kũrĩ maraciruta thimũ-inĩ, kũrĩ mararuta paybill namba-inĩ ya 400-1981 na 880-100. Nĩ kũrĩ mararuta account namba-inĩ. Wĩ Ngai, we nĩwe twĩ nawe. Maruo-inĩ maya nĩwe twĩ nawe. Niĩ ndĩ nawe Ngai.
thĩna-inĩ ũrĩa ingĩkorwo ngĩgerera thĩinĩ waguo, we wĩ Ngai. Mbara iria ingĩkorwo ngĩgerera thĩinĩ wacio, we wĩ Ngai, tondũ wahotanire tene mũtharaba-inĩ. Tũiga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Magongona maya maitũ maamũre no matherie tondũ nĩwe twĩ nawe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Rehe indo cianyu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Keitukire na iguru nigetha turathimithie ndungata ya Ngai. Ona tukiraga Ngai ni wega nigo twihokera muthenya wa umuthi na akamukiria migambo itu na gukaya gwitu. Ona agatuthondekera kuma o rucini nginya mahinda maya. Tumwire ni wega na hithe otungata ucio na acoke twamwihokera nginya muthenya wa Sunday agatungata o njira iria ekuona yagiriire. Bishop John Githire, Jehova arokurathima na kumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Twakwendithiria matuko maingi na miaka mingi ya thayu, ya kirathimo na ya gikeno thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kei tuikare thi. Ni wega ni tondu wa muthenya uyu wa umuthi. Ngai ni mwihokeku mahinda-ini mothe na Ngai ni mwega tondu ni mwega, tondu ni mwega. Ni agiriire miturire-ini itu akagirira maundu mothe. Ihinda riri ni kwenda gwita ageni aitu aria matari macera thiini wa nyumba ya Ngai. Na ni ngoikitie ritho ngona Eriki
wa Mary Kabu ndinona ciangĩ tondũ nĩ arĩ ciana ndathime ciana njega, nĩ arĩ ciana 5 na nĩ arĩ tũcũcũ. Koguo Eriki ndũtongoria ageni ongoro ndũrĩ ũrathiĩ, na ageni aitũ arĩa matarĩ moka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mbariki, mbarikiwe, mbariki, mbarikiwe sana. Mwathani agoco rĩngĩ hamarĩtwa makwa njĩtagwo Lydia Nyambura na ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nyumĩte o Dodora na niĩ ndĩ sabiki wa Theophilus. Ndĩ mwĩroreri mũno na ndĩracokia ngatho tondũ yani mũthenya ũrĩa ndungata ya Ngai yanĩrĩire ũhoro wa kũhoera mĩtino ya barabara, ũndũ ũcio nĩ ndaũnyitire na ngĩra Ngai andeithie tũthiĩ rũgendo rũrũ hamwe na inyuĩ, na nĩkĩo njĩkire o ũmũthĩ kũrĩkĩrĩria ihoya rĩu. Ngai witũ amũrathime. Mwathani agocwo, ona nĩ mahinda maya nĩ honokete. Hamarĩtwa njĩtagwo Ruthu Njambi, nyumĩte itũra rĩa Banana, thomagĩra TV-inĩ Theophilus, no ndaugua mũthĩ nĩ ngwenda gũkinyithia magũrũ makwa kĩgongona-inĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Jesu nĩ mwega naguo hĩndĩ ciothe. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Eunice Mweha, nĩ honokete, ndĩĩtaga mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ njugaga niĩ nĩ ndaiguire mũgambo ũrĩa ndetirwo naguo. Haleluya. Na mũgambo ũcio nĩguo ndũrĩte njathĩkĩire. Niĩ nĩ ndutaga wĩra ngoiga kwa Ngai ndikoima, nĩ tondũ niĩ nĩ muoyo ndetĩirwo na itarĩ ndĩrahutia nginya karũrigi, gũtirĩ hĩndĩ ngahurũka. Njuge ndirĩ mũgeni thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ njũkaga mahoya ma monthly. Bwana asifiwe. No ndirĩ ndaheo kanya nĩgetha njũke ngeithie ndungata cia Ngai. Ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete na nĩ numagĩrĩra ndungata ya Ngai TV-inĩ. Ngai wa muoyo amũrathime, nyumĩte Ndenderu. Ngai wa muoyo amũrathime. Bwana asifiwe. Mwathani Ngai arogocwo. Njĩtagwo Masinjeri na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wakwa. Nĩ ndĩmwendete tondũ nĩ anyendire ona rĩrĩa iteũĩ. Nĩ ũtheri wanginyĩrĩire na nĩ mũgambo ndaiguire wa ndungata ya Ngai akĩhũthĩrwo nĩ Roho Mũtheru, na nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra our Archbishop through the TV, through the YouTube, na nĩ ngoretwo ngĩnyitanĩra na inyuĩ maũndũ-inĩ maingĩ, onokorwo ndirĩ ndoka nĩ nyitanagĩra na inyuĩ. Nĩ ngenaga nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũndũ wekĩkire thĩinĩ wakwa, nĩ kũrĩ na ũndũ wagĩire thĩinĩ wakwa, ũndũ itaiguĩte mbere ĩyo na ũndũ itamenyete mbere ĩyo, na ũndũ ũcio nĩ njokagĩria Ngai ngatho na ngamwambararia mũno. Nyumĩte itũra rĩa Makũyũ, andũ arĩa moĩ Makũyũ Mũrang'a, nĩkuo nyumire, na gũkũ nginyire thaa 3:42 ngagoca Ngai. Ndirĩ ndoka na gũkũ nginyĩte haha Rifaro, ũguo na nĩ nyonire Ngai mũnene kũrĩa guothe njũkire, tondũ ndirĩ ndoka na ngari cia bara, no ũmũthĩ njũkire na ngari cia bara na nĩ nyonire Ngai mũnene. Atĩ handũ njũrire
na in fact mundu wa tukutuku uria ngorire haria bypass andehire nginya haha guo ngomongo ngagoca Ngai na ngamwambararia nĩ ndũrĩte ndĩrĩrĩirie ukinyithia magũrũ makwa kĩgongona-inĩ gĩkĩ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndagoca Ngai na nĩ ndamwenda mũno. Ngai amũtũrie na atũre amũmenyereire na inyuĩ mũtũrĩre Ngai, mũigue Ngai, mwathĩkĩre Ngai na mwĩkete ũrĩa Ngai arauga. Ngai amũrathime. Mwathani Ngai arogocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Njeri na nĩ mũhonoku, thomaga kanitha gũkũ Marũrũi, nĩkuo nyumire na nĩ ngenire o rĩrĩa nyingĩrire kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ njiguire ndaingĩra njĩra ĩrĩa ĩ ya ma. Ũguo Mwathani Ngai wa muoyo amũrathime. Mwathani agocwo. Praise God. Na nĩngetwo Purity Eric, ndĩ mũhonoku na ngenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Tumĩte mwena wa Kayole Junction. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Harĩ marĩtwa njĩtagwo Eric Kafu, ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa. Tumĩte mwena wa Kayole Junction. Nĩ my wife. Mami arakoragwo agĩciriki na inyuĩ gũkũ, etagwo Mary Njeri. Na tũracokia ngatho mũno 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 nĩ ũrĩa mũratũnyitĩrĩire mahinda marĩa tũrarĩ na rũgendo rwa kũmũhurũkia. Kwarĩ mahinda ma thigũkũ na nĩ muonekire amwe anyu. Ngai wa muoyo aramũrathima. Kĩrĩa gĩothe mwĩriragĩria Ngai amũhe. Na ũguo nginya mũranyitĩrĩire my mom. Ithuĩ tũcirikaga worldwide Kayole, no ona ithuĩ twĩ ithenya-inĩ rĩanyu. Kĩrĩa gĩothe, ũndũ ũrĩa wothe atũire ugaga nĩ akwenda gwĩka nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ tũkũnyita guoko gwake na nĩ tũrĩkaga. Ngai amũrathime. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na maũtugi. Nĩ aigana maririkana Mary? Nĩ mwanake wake. Hena angĩ ana matarĩ haha. Ena family thaka na nĩ maria me kĩgongona-inĩ nĩ mekũnyitĩrĩra. Koguo Ngai amwĩke maũndũ mega na maũtugi. Chairlady ndũgĩũke na chairman. Mwathani akumio, Jesũ anenehe. Ngai tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ici cia Ngai. Ngai mwega, Ngai mũigua tha, nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia. Twacokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ na ihinda rĩrĩ mũthamaki mwega ũrĩ tha. Tũkiuga we nĩ wagĩrĩire na wĩ Ngai mwega. Thengiũ Baba nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku mũthamaki ciũkĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova. Aya mokĩte mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa ngumo yaku Jehova. Aya mokĩte mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ Baba wa ũtungata ũyũ mũthamaki matũraga maiguagĩra TV-inĩ Jehova. No nĩ twahoya mũthamaki wa thamaki arĩa mangĩhota gũkaga mũthamaki, no twende kinya Baba Ngai wakwa kũgwatanagĩra nao mũthamaki. Ũrokĩmarathima, ũrokĩmatuga na ũtugi waku wa magegania Jehova, nĩ tondũ nĩ tha ciaku na wendo waku ũtũmĩte makorwo me haha Baba. Thengiũ Baba mwega na mũigua tha Jehova Ngai nĩ ũndũ wa Eric na ciana iria ingĩ maciaranĩirwo nacio mũthamaki. Aya Baba Ngai wakwa me guoko-inĩ gwaku mũthamaki, ũromarathima, ũromagitĩra, ũromamenyerera Jehova Ngai. Na tondũ ũguo mauga Baba Ngai wakwa nao mũthamaki me kũrĩa magwatanagĩra Jehova Ngai, thiĩ na mbere na kũmatuga na ũtugi waku mũthamaki mwega ũrĩ tha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ngai wakwa na mwathani wakwa aya twakĩmetia kĩgongona-inĩ Jehova, nĩgetha Baba Ngai wakwa ũcirika ũyũ mũthamaki menaguo thĩinĩ wao Jehova ndũkanatuĩke wa kũhũtha ona ndũkanatuĩke wa gũthira, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Mwathani agocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩnenehe. Ngai tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa ageni aitũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo
Thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku, thengio nĩ ũndũ wa hinya ona ũhotani waku Ngai. Jehova Ngai nĩ ũtũhete ageni thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Gĩtũmi nĩ ugĩte haha nĩ haku harĩa hamũre Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ici ciũkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai. Awa mũthingu o mũndũ oimĩte o matũũra matiganĩte Mwathani. Jehova Ngai we nĩ ũmũtongoretie ũkamũmũrĩkĩra Jehova Ngai na agakinya thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru mũrungũrĩra. Ngai wakwa ndagĩgũthaitha ũndũ ũmwe Jehova, atĩ kĩrĩa Jehova Ngai okĩte kũmathia Mwathani, reke Jehova gĩkorwo gĩtũre thĩinĩ wake mũrungũrĩra. Tũrwo magitĩrĩte, tũrwo mekĩte wega Mwathani. Reke matũre makũhunjĩtie ona mambararĩtie rĩtwa rĩaku itheru. Gĩtũmi we Ngai mũtũra muoyo na we Ngai ũrĩ hinya. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa athuri na atumia na kana airĩtu ona ciana nini Mwathani. Aya ũgominathanĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai. Na nĩgetha Jehova Ngai tũrĩ na ũndũ ũmwe tu wa gũkwambarario na gũkũgoca Ngai. Twakiuga Ngai ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Ngai witũ na Mwathani witũ ũrotuĩka wa gũtũigua Ngai. Ũrotuĩka wa gũtũhingĩria merirĩria ma ngoro citũ Mwathani. Jehova Ngai gwakinya nĩ kũhũndũka na mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani. Twaria Jehova Ngai ũkorwo ũrĩ ũtheri witũ na ũtuĩke wa gũtumagaria Mwathani. O nginya tũkagomana mũthenya ũngĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru Mwathani. Hinya na wega waku Ngai irotũigana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Ya mũrathime mũgĩikara thĩ na karibuni sana. Arĩa mekwenda tũgwatanĩre na inyuĩ karibuni sana. We umĩte Makũyũ, kwĩna andũ aingĩ a Makũyũ gũkũ, Cicilie Kandũyũ aimĩte Makũyũ, no aikara Kawangware, Priske Kandũ ũguo, andũ a Makũyũ guoko igũrũ ũguo. Haleluya. Nginya Kevin nĩ wa Makũyũ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ihinda rĩrĩ niĩ nguona o ũguo gũthiĩ o ũguo, nĩgetha nĩmũkĩũĩ tũronanaga nakĩ thaa cigana na atĩa, nĩgetha andũ magĩthiĩ magĩke atĩ. Na nĩngwĩhoya tũrũgame na mũthi na mbere na ũnyitanĩri wanyu. Tũnyitanĩrĩre nĩgetha arĩa matarĩ marahota gũcokia ciana cukuru Ngai oke na njĩra ya magegania. Tũmanĩrĩrie rũgendo-inĩ. Haleluya. Haleluya. Mũthĩ kwambĩrĩra nyama. Tegwambĩrĩra kĩ? Oya imoko manyu na igũrũ. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na hinya waku Mwathani, nyama na mũgate na maĩ cia andũ aya mũthĩnjĩri mwega cia Jumatatũ, cia wa kerĩ, cia wa gatatũ, cia wa kana, cia wa gatano, cia Juma, kiumia tũgomanio nĩwe nyũmba-inĩ yaku ũtũihũrĩre nyama ciaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Hallelujah. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa cai. Twacokia ngatho mũthĩnjĩri mwega nĩ tondũ wa kĩrĩa tũngĩnyua na tũngĩrĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthĩnjĩri mwega. Thengio nĩ karũgendo watũtwara kuma Jumatatũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtuonete hinya waku na tũkona ũhotani waku. Ona rĩu twaciria reke ciagĩrĩre mĩĩrĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Tũgĩtigĩcarie mũrata. Tũcarie mũrata. Cera cera Ngai cero tũrathime. Cera cera Ngai cero tũrathime.
Cera cera Ngai cera tũrathime. Cera cera Ngai cera tũrathime. Cera cera Ngai cera tũrathime. Arata itu arĩa mena nja. Cera cera Ngai cera marathime. Cera cera Ngai cera marathime. Tũmarathime rĩngĩ tondũ nĩ a bata mĩtũrĩre-inĩ itũ. Arata aitũ, Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Cera cera Ngai cera tũrathime. Moko igũrũ. Cera cera Ngai cera tũrathime. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Cera cera Ngai cera tũrathime. Cera tũrathime. Cera cera Ngai cera tũrathime. Amen. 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 Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Athuri nĩ tũkũ Adaigende arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya ika imuonio. Oya Ngai ũmenye ũrĩenda na ũhoe. Na wakũndũ guothe ngũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu makinya irĩma-inĩ nyambatane nawe. Onawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire. Jehova igarĩ ugetige kũmaka. Nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinye igũrũ. Kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Onawe ũtũraga
Mwathani agocwo. Amaritwa makwa njĩtagwo Samuel Mũngai, andũ aingĩ nĩ manjũĩ haha. Ndoga njuke ndĩmũgeithie na ndĩmwĩre ndĩrĩ o kuona thayũ Pastor Lucy. Na nyama icio mwĩragwo cia kũrĩa o hĩndĩ o mũthenya niĩ nĩ ndĩcirĩaga. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Ngai akũrathime Mũngai kuma Kawangware. No family yaku nĩ tũmĩonaga o Sunday. Ngai akũrathime. Kĩheane ga story ka Mũngai. Gũkiura mbura nene. Gũgĩkiurai. Mũngai nake akĩigua nĩ mũhũtu. O hau ũguo Gĩkũyũ na hau handũ hetagwo Franklin. Mũngai agĩciria reke nyingĩre ngagũre kagũkũ. Apakĩte kĩrori harĩa, kĩrori kĩnene kũmũkĩra. Mbura ĩkiura, kaburi karĩa ndarĩ nako gakĩambia gũtwarwo nĩ rũhuho. Ngiuga reke nyingĩre haha ndĩgitie mbura. Mũngai anyona akĩgucia gakĩpu ũguo. Ehumbanĩtie ũndũ itangĩmũmenya. No o rĩrĩ oherwo kagũkũ rĩ, agĩtua kuma tondũ ndũgamĩte haha mũrango-inĩ rĩ, Mũngai Jesu akumio. Mũngai nĩ amakire na nĩ aheire 200 nyue soda. Ngai akũrathime. Koguo ona message ya mwena kũu na waona tu. Ngai amwĩke wega. Mũrĩ a bata na mũrĩ a goro ndĩmwendete. Tũthiĩ tũkanyue cai. Ngai amũrathime ogo gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Umenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Magathukia maũndũ mũndũ akeyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria. Gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda. No oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩkũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Gĩthaithana kiugaga Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Yana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni, ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa.
muoyo. Uganama muthenya wa umuthi, mundu angiura kana garuruke, ndikiurio thakame ya mundu ucio, witete na uturika, muthenya na utuku ndinogaga, ngimuthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ, matikana mũhenie, gĩa hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Imana thutha. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ, na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo Roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, hitho cia hitho akamũgũragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Oro
tũgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire